Riu ni atwetaga tutora mugunda tuthie tukone kindu atwira ukaide munie kindu mwakinya mugakora ni bata munene akamwira ngwenda murie munine ai werago we nyungu wite mami wanyu riu akanjireta na mwaituka ona weta noguo na akwira umikurumanie riu ndakurumania ri tutiani na thiku igiri mami agoka moko bidi murugame hau athure nuwe kwenda gatagati gaku na rutia cia wira extra ni kuona ni ukoma na inyu aya na kwi hindi ona eko demand akome na inyu muri othe ana kana atano wakinya gwake athie kome na nda maguru ri mako macuhite kuria mwisho worire riu we nawe uharuruke hau mwisho worire uturie maru umuge ciara ici nene cia maguru kumuga ciara no pati ya masaji na riu igikoro ni gukora mutumia ena muthuri na mutumia urutaga wira wa masajiri athia wika maundu mau kai marutaga uriku kai ona nie kundana kiandika airetu mena thuri atumia hiku na riu ri mutumia muhiku ri mundu ni okane arenda massage na ni amucagura uguthie atia na riu igikoro ni gukora mutumia ena muthuri na mutumia urutaga wira wa massage athia wika maundu mau ona ni ona ringi customer katukamwira aba uthuri yo tondu we kuinuka thinacara ithu ni tugutigwo ndoyo mainuka thinacara to mena mici no riu muthuri wake ndoe maundu maria mare muthuri ndoyo na ringi era gwathia saruni kwa mutumia muna riu nie ngiona to bado ndajirie kunyitwo ni fango ikini attack oru muno to ndetuaga pro no idia menyete the eni Hello everyone and good afternoon, greetings from wherever you are. My name is Susan Kamau. Hapa tuko ni Skymo Creative Institute na hapa Skymo tunafanya very many courses ambazo nitawaonyesha pale nje. And we've had a very good session on cyber security, and also to let you know that it's an institute that is TVET accredited, and you can bring in your children, and you can also bring in even you who are out there like me. I'm a mother and I've been here for the last 4 or 5 months, and I'm going to be here for about another 4 or 5 months, and we are learning very good things. I've learned about photography, I've learned about editing, I've learned about cyber security. I'm going to learn, we've done drones. There's so much that you're going to learn, so please do not stay at home, come over, let us learn. And to emphasize on what we are doing, we are going to interview a few people who are in Skymo, and just hear what they've been learning so that you can find it's an authentic institution. Let's just go out there and interview a few and just hear what they have to say. And today, by the way, it's our fun day, so we have so much going on. Let's go and see what's going on. So tell us something about yourself. Who are you? What have you learned? My name is Wanita Bainam, Blessing Githu. I'm new to Skymo here, and so far I really like the experience. I'm currently doing photography and videography. Yeah. Have you learned something? I've learned a lot. Before I came here, I actually didn't know even how to use Adobe and Akina Premiere Pro, After Effects, but now at least I have an idea and I can edit something. Skymo is a really great place to be, by the way. It's a very conducive space for someone to learn. It's a great place to be. Student 001. Talk to us. Hi, I'm Snoov. Yeah, hey. I'm a videographer, video editor, photographer. You have a company, something? Small job. Small job, eh? Yeah. So what can you say about Skymo? It's a nice place. When did you join Skymo? I can't remember, but... How was the journey? It was cool. Ukiwa peke yako. It's a nice place. Yeah, someone can learn. Yeah. Learn a lot, eh? Yeah. All right, let's see what others are doing out there. Thank you so much. Jemo, come here. Let's hear what you have to say. Here is Jemo. Yes. Yes, Jemo. I'm good. Yeah. Gen Z, tell us something. Come to Skymo. It's fun being in Skymo. Many things. Good. Yeah. Just come to Skymo and see yourself. You've learned, eh? Yeah. What are you studying? Videography and photography. As in film, car yote.
So tunafanya filming pamoja. Tuko hapa for 1 year. Perfect. Here we have a beautiful lady called Rita. Hi guys, I'm Rita from SkyMo. I love everything that happens in SkyMo. It's a very beautiful place. Everything doing with the film and production and everything that is happening behind me. It's an amazing something. So just try out. Please give yourself an opportunity so that you can get yourself some amazing job, because we don't just learn, we have practical classes. So come on to it. I love that. Thank you so much. George, Yeah. tell us something. Welcome to SkyMo. Here we don't only learn, but we have fun. A lot of fun. We Yeah. also have fun. Where did we go last time? Mount Longonot. Mount Longonot. We went to Mount Longonot. Ilikuwa fun. Ilikuwa very fun. All right, let's come to where is our DJ? We have here our twins. These are our twins. All right, who is going to talk? You see? So who is going to talk? Tell us. What did you learn? Free media production. Media production. Yeah. How was it? Fine, although I'm very passionate about it, and I'm ready to serve and to make fun. Yeah. So do you tell people to come to SkyMo? Yeah, it is a good school, creative school, which motivate all and which inspire a passion from any student. Thank you so much. Major. Wagwan. Welcome to SkyMo. Huku kila kitu ni free. Kwanza leo tuko na fun day. Leo ni fun day. Tunasikia poa. So Kenya naweza Unasoma nini hapa? mimi nafanya film and media production. Ikoje? Iko on top. Siwezi sema kitu kingine. Ishakuwa mpaka ushatengeneza ishakuwa podcast. Naona mkikam kuna surprise. Wenye wanakaa hata wakisikia video kuna surprise nitawaambia hiyo siku. Wakikam Sitaki kuenda sana. And all these are students. Huyu ni George Friki. Hebu kuja hapa tuonyeshe kamera. Halo. Mimi naitwa Friki Shika. Naitwa George. I'm a photographer. Mimi ndo photographer leo. SkyMo mtajibamba. Everything is free wifi. Mimi nasoma DJ. Nitakuaje? Itakuwa tu poa. Ama niwadhikithe kidogo? Haina haja. Tulia. Naitwa Small Koi. Hapa SkyMo ni kupoa, ni kufiti, ni BA, mkuje. Watasoma nini? Kuna courses mob, kuna video editing, photography, kuna videography, film and media production, motion graphic, kuna mingi, DJing. So wakuja watasoma. Malcolm tulifanya movie na yeye. Waicheki by the no aliza swali. Sema something. Watu wa come SkyMo. SkyMo Creative Training Institute iko top. Wakuja wasome. Watasoma. Hebu tuambie Mwasi. Students. Hi, my name is Mwas. Karibuni to SkyMo. I came just recently and I'm very, very happy. And it's worth coming to this school. What about the students? Are they friendly? Very, very friendly. You'll never feel like an outsider. I was welcomed with open arms by everybody. Perfect, Thank you. Hi everyone, my name is Morgan. I am here as a student. I'm a photographer and a videographer. And tell them where we went. The other day, where were we? Where did you go? Last time we are in Mount Longonot. We enjoyed. You see the mountains. You see even animals. Yeah. Great. My name is Joseph Maneki Kiara. I'm also I'm doing film production, and I'm also a photographer. JMK Photography, Facebook, Instagram, TikTok. Great. And all this is through SkyMo Creative Training Institute. And guys, we having fun. SkyMo Creative Training Institute. You are all welcome. Yeah, you can join us. Digital journalism. Journalist Mohamed Ali hapo hivyo. Yeah. Let's hear what you are studying. What are you studying? I'm studying videography na photography. So naweza sema at SkyMo mtu anajibamba kilan vitu anafaa kulan, and you'll be very ahead of your game the moment unatoka hapa. So good.
Roxy. Roxy mwenyewe. Actually happy to be at SkyMo, studying media production, and hopefully put into practice. Na pia manze, if you know you're passionate about media and film or journalism or DJing, come to SkyMo. SkyMo is the best place to be, and it's where we create leaders. Okay, here we have Sebastian. Sebastian, people who don't live around here, what can you tell them when they come to SkyMo? Wewe ukikuja tu SkyMo, huku maploti ziko, ukikuja tu naza medi huku kuko fiti. Mtu atapata mahali pa kuishi? Nyumba ziko fiti, unaweza pata kuna maji ndani, luzi ziko ndani. Kila kitu iko ndani tu, kuna tu vitu fiti. Ukikuja tu SkyMo ni mali safe. Sawa sawa. So what we are hearing here is that hata ukikuja hapa SkyMo na uishi hapa, utapata mahali pa kuishi, nyumba ziko. So please come over, hata kama hamuishi around here, come to SkyMo. Ziko kibao. Perfect. This is our online ambassador from the US. Tell us something. Introduce yourself and tell us something. My name is Joanne Yambuda, and I'm here to help people come and join SkyMo Creative Training Institute to come and join. So you tell them to come and learn online classes? They can do online classes. Yeah. You like it? Yeah. Good. So we also have online classes. We have our ambassador here who has just told us what she has experienced. So if you're out there and you want to learn, please get in touch with us. We'll arrange everything for you. Ndakugeithia mwiroreri wakwa wi mwega ni ndi mwega muno marito makwa njitagwo Simon K. Karibu sana ndakunyita ugeni na ngikwiraga ukeigwa wi haria hagirire muthenya wa muthi ndina rugano ndina ruo rwa mutumia wa Njerera uguo muikare hau nigetha turuthikiririe nducio ngiguririkanie we wi hau wi muciari na wina mwana waku ngenda akorwo akijoin thini wa thukuru no itu SkyMo Creative Training Institute gwiraga ni accredited uguo aikorwo ni certificate urenda gwika kana diploma national examination by TVET ni ugwika. Short courses we have them twina electrical installation, plumbing, solar and CCTV, electrical engineering, twina dota cia ICT, cyber security, twina graphic design, web design and development, twina film production, videography and photography professional. Maundu macio mothe ni tufundithagia guku na on top of that twina maundu mangi maingi muno tukiheaga ciana megie digital skills. Maundu macio mothe ma digital mari rona magika thiku ici ma AI guku social media twendaga kana tuka make sure ciana iria cirathomera guku ni twa cihe trainer agakorwo agitrain maundu macio mothe about digital literacy tukamahe maundu macio mothe oho kuma guide wega kuma cancel wega nigetha ona mwana ucio gikiuma haha skills iria gukorwo nacio entrepreneurship skills ita icio guo communication skills definitely ni icio no nginya tugakorwo tukimahe uguo riria wagioka guku gwitu gakimenya to guthoma to guka tu ati kuingira kirathi oro uguo kwina maundu maingi muno tugukorwo tukimathomithia na angikorwo wi muciari na wi kunene hihi nduri area ici citu cia Ruiru kana Nairobi kana Kiambu kana kuria kungi ndukaiwe wina thina kuria guothe uri nduria twikaga ni ku make sure ati akorwo ni mwana umite kunene ni oka guku akietherwo handu hega ha guikara na tukamikaga sure ni turamumonita wega muno makiria. So feel free to call us through 0113 50 40 43 kana 0724333313. Mwikaribu sana riu mureke tuthikirie rugano rwa ndina rwo muthenya wa muthi na ni nyenda gukwira ati rugano ruru rugithi gukiheanwo mukamenya ati murugamo wakwa ni ndita Simon K ni murugamo wa mugeni wakwa. So reke tugeithio tucoke tuthie na mbere. Karibu sana. Asante sana. Wa mbere ni gucokia ngatho kuri Ngai uria ukinyaniirie muthenya wa umuthi na kuri studio cia Simon K ni kuhe giikaro giki niguo na kuhe matu manyu niguo Ngai amwike wega. Thank you. Na kuri athikiriria ri ni gumera ni ngatho ni ku follow Simon K na guthikagiriria ngano cianyu na ku like ku subscribe ku share na ku comment niguo rathimagwo muno. Amen. Wa mbere marito makwa njitagwo Maria
Mongeli Kabutha. Na Maria nĩ tondũ ndaciarĩtwo nĩ baba Mũithiramu. Okay. Nĩkĩo ndetirwo Maria. Okay. Na Mongeli ndaciarĩtwo nĩ mũtumia Mũikamba. Okay. Nĩkĩo ndetirwo Mongeli. Akĩndua tata. Okay. Kabutha nĩ baba. Ũrĩa wanjũ ũrĩa rĩu wanderire, baba ũrĩa wanderire. Okay. Nĩwe wanjoithirie kĩbandĩ after mũnjiari etwo. Nĩwe wanjoithirie kĩbandĩ, koguo ngĩrigia na rĩtwa rĩa ũcio Mũgĩkũyũ. Na ndemenyire ndĩna mĩaka 10 na ndekorire gwa cũcũ. Okay. Kũndũ gwetagwo Kĩdawa. Kĩdawa kĩu rĩ nĩguo nderagwo baba arĩ Mũithiramu. Okay. Na ndaciarirwo kampi Somali Kericho. Okay. Na nĩetirwo so ngĩũhĩga nĩguo nderirwo. Nĩguo. Na twaikaraga Kĩdawa na cũcũ rĩ mbere ya rũdiani nĩho hetagwo Kĩdawa. Na ndekorire tũrĩ ciana citũ iria mami agĩte ciana 4. Niĩ ndĩ wa kerĩ gwitũ twarĩ 5. No kamwe gakĩhurũka. Cia tata ciarĩ 3. Nĩ kwarĩ anko erĩ na tata erĩ. Nĩ kwarĩ cũcũ na guka na nĩ kwarĩ mũtumia wa anko na kana. Koguo othe marĩ andũ 15 tuongerera cũcũ na guka. Na mũciĩ ũcio nĩ warĩ na thĩna mũingĩ mũno tondũ ona gĩa kũrĩa kĩarĩ thĩna. Na cũcũ nĩwe watũhang'agĩra tondũ aciari aitũ matũtigagĩra cũcũ. Andũ a tene nĩguo mekaga, niĩ ngĩmakorera ndakorire mekaga ũguo. Of which thaa ici ndiũĩ. Rĩu twatigagwo na cũcũ agatwethera, cũcũ agatũhang'ĩra. Na cũcũ wĩra ũrĩa angĩarutire ũrĩa ndonaga akĩruta rĩ aruga cang'a kana mbutha. Okay. So nĩguo kaga andũ makanyua hihi akona kĩndũ kĩnini. Na rĩrĩa kũragiranio mũno to he hĩndĩ gwakinyaga ũgakora itirendeka rĩ nĩ hĩndĩ ya thirikari ya Moi. Nĩ twathiaga ibarũa. Rĩu twathiaga nake tũgakuo nĩ matinga. Tũgathiĩ kũmunya ithuke kũndũ na kũu mĩgũnda-inĩ. Ĩyo yarĩ ya yarĩ ya hĩndĩ ĩyo ya thirikari ya hĩndĩ ĩyo. Okay. Rĩu twaheagwo rĩngĩ mboco tũkaheo waru kana tũkaheo ciĩtagwo atĩa mbembe. Okay. Rĩu tuoka rĩngĩ mbembe no irebe rĩmwe rĩ rĩkũrugwo mũthenya ũcio rĩthire. To mũrĩingĩ. Tũrĩ andũ 15 ona to Ngai. Rĩu rĩoneka rĩngĩ rita rĩmwe harĩ wiki. Hĩndĩ ĩyo tũga survive na manoe rĩngĩ okorwo nĩ kũrĩ manoe mũgũnda kana okorwo nĩ kũragetha. Nĩ kwarĩ noe na ndioĩ mboco, niĩ ndoĩ noe mboco ĩrĩa ndungu ya white. Okay. Rĩngĩ nĩ wakoraga rĩngĩ nĩcio ciĩ mũgũnda nĩ mbembe tũtaima nĩkĩo gũthirwo kĩbarũa. Okay. Na okorwo gũtirĩ noe nĩ gwakoragwo okorwo nĩ mbembe ikũgethetwo. Musimu ũcio nĩ wakoraga kwĩ iria ciatigaraga kũu maitĩka. Okay. Na okorwo ti ũguo nĩ wakoraga nĩ musimu wa waru. Ngai nĩ mwega gũtiagagio gatũ. Nĩ twarĩaga waru. Rĩu twathiaga ũguo o kĩrĩa kĩoneka. From there nĩ twaingĩrire cukuru kũu natharĩ. Nĩ ĩrĩa twathimaga na moko wahutie gũtũ wĩ sawa. Nĩguo. Hĩndĩ ĩyo nĩ kĩndũ mĩaka 10 gwĩciria nĩ kĩndũ 12. Okay. That was back in 1983. Nĩ mĩaka ndarĩ na mĩaka 11 tondũ ndaciarĩtwo 1972. Okay. So tũgĩtwarwo natharĩ hau Kĩdawa primary. Arĩa mahotaga gũkinya cukuru ndingĩririkana twarĩigana in total. Na maita marĩa twathiaga anga nĩ wiki rita rĩmwe. Okay. Nĩ ũndũ wa ng'aragu. Rĩrĩa gũtarĩ kĩndũ tũtigũthiĩ. Rĩrĩa kĩndũ gĩa kũrĩa kĩoneka nĩguo tũgũthiĩ. Na hĩndĩ ĩyo gũtiakĩrĩ cokora atĩ nĩ ũkuona kũndũ takataka cihũbĩtwo mũgũthiĩ gũcokora. Aca gũtiarĩ. No tũthire mĩkawa tũkahoya atĩ nĩ irio cia ngui tũrenda. No in real sense ti ngui. Nĩ ithuĩ twathiaga na mĩkebe. Twekĩrĩrwo rĩu ngui itũ to twarĩ na ngui ĩmwe yetagwo Tomiri. Tũkaga tũkamĩhe kanyamũ kani kana tũmahĩndĩ. Icio ingĩ tũkarĩa. Okay. Tũgĩikara ũguo na mũtũrĩre wa thĩna. Cũcũ agathiaga rĩngĩ o mabuti macio akaruga cang'a icio rĩngĩ nĩ arugire mbutha nĩ tũthire twanyua yothe. O ũguo na mathĩna. Ndanjirie kũnyua mbutha ndĩ na mĩaka 10. Cũcũ ahitha rĩ harĩa nĩ ĩrindagwo nĩgetha ĩhĩe. Rĩu ĩtarĩ ĩrahĩa rĩ ithuĩ nĩ twathiaga na tũkamĩrutania na tũkanyua. Na tũgakĩhũrwo. Nĩguo. No tũtingĩatigire to mbutha wanyua rĩ nĩ ta irio nĩ ũhũnaga.
niguo njiguo nĩ ta cũrũ. Nĩ ta gĩcũrũ. Rĩu nĩ twakenaga mũno tũkona ona okorwo nĩ ũkũrĩo rĩ cũcũ atũrutaga tũtena kũu mũgũnda. Rĩu arĩ ũkũrĩ nĩguo kũingĩra nyũmba. Kai arĩ maica marĩkũ macio? Marĩ maica moru mũno na no mega tondũ no twagĩkũrire na tũgĩkũra tũĩ atĩ nĩ kũrĩ thĩna na tũgĩkũra nĩ tũĩ atĩ mũndũ nĩ araragĩra na nĩkĩo hihi tũgwĩtiria maũndũ marĩa maroneka thaa ici. Nĩguo ciana ici tũragĩa thaa ici rĩ matiũĩ kana hihi nĩ ta ciana ciakwa ndiũĩ kana no makwĩre hĩndĩ mararĩire. No nĩwona ithuĩ ũguo twarĩrirwo nĩ tũmenyaga nĩ kũrĩ thĩna. Rĩu nĩ twaikarire ũguo na ĩgĩkorwo tata ũyũ ũmwe rĩ nĩ akoragwo arĩ mũru mũno ũrĩa warĩ wa kaigana wa kerĩ harĩ tata mũkũrũ. Tiga rĩu mami na tata ũrĩa main acio nĩ moimagarĩte tondũ cũcũ amatwaraga okorwo nĩ kũndũ mĩiri ngwĩciria nao marĩ o anini. To mami akĩnjĩra akĩgĩa first born rĩ agĩire na mĩaka anga 15 kĩndũ ta kĩu. So nĩwona rĩu niĩ ndarĩ wa kerĩ. Koguo nĩ ũkuona mũndũ ũcio no korwo arĩ mũnene nĩ kĩndũ gũkũ mĩaka 18. Rĩu matwaragwo meidi na meidi ĩno mathiĩ rĩ mokaga ona ciana magatigĩra cũcũ magatwarwo nyũmba ĩngĩ o ũguo. Rĩu nĩ wakoraga kwĩna mathĩna ta 40. Na ciana icio tũrĩ ũguo tũrĩ ithuothe rĩ twatigagĩrwo tata ũcio rĩu ũroka gũtuĩka mũnina nini tondũ nĩ harĩ mama mũnene tata wa gatagatĩ. Tata rĩu ũcio ndĩrenda gũkũhe ũhoro wake. Mama ũkĩte haha kĩandathĩ alafu auntie last born wao. Rĩu arĩa akũrũ erĩ nĩo matarĩ ho mami na tata ũrĩa niĩ nduĩtwo. Rĩu tata ũcio rĩ nĩ atũherithagia mũno. Nĩ angĩa gũtũmire mũgũnda ũthiĩ ũgatue biribiri. Ndũĩ nĩ atigwo nĩ cũcũ erwo atũrugĩre. Rĩu akarugaga kima ona ndekũruga nyeni. Akwĩra thiĩ mũgũnda ũtue mabiribiri. Rĩu no kerwo ũtue ũihũrie ngundi. Wamũrehera rĩ egũkũmbakũmbania na gakima kani. Akwĩra tanuka. Nĩwe ũramenya hena biribiri. Ithe tiwe warehe. Ti ũguo nĩ ũkũmenya gakima gakakũmbanĩtio na biribiri. Aragĩkũmba mũroronete ũkĩrũgamĩte mbere yake. Akĩhanaga dictator. Na rĩu eka ũguo nĩkĩ? Ngwĩciria arĩ matharaũ kana arĩ nĩ aciarĩtwo na kĩũndũ kĩu gĩa kwenda kũnũha ciana ciene kana hihi nĩ arĩ na ũirĩtu ũrĩa mũrũrũ endaga kuona hihi agĩtriti ciana ũguo kũngĩthiĩ atĩa. Nĩwe ndakĩrĩ na mwana arĩ o mũnini. Rĩu ũkũmba na akwĩre ũmerie na ũmerie ũmũrorete ũtanuke nginya ũmerie na rĩu nĩ watanukaga maithori makĩnyũrũrũkaga. Kai rĩu rũingĩ rũu maithori makĩnyũrũrũkaga na ndũkarie. No ena kĩ na ndũkarie. Rĩu ũgakĩmeria ũkĩrĩraga tondũ ũngĩaga kũmeria kana warie nĩ ũkũhũrwo mbara yarĩ nene mũno. Hĩndĩ ĩrĩa atarĩ na punishment o mũthenya kwarĩ punishment yayo. Hĩndĩ ĩrĩa atarĩ na punishment ĩyo rĩ egũgũtũma we mwene egũthiĩ mũgũnda acoke oke. Na ũndũ ũrĩa bani rĩ nĩ niĩ na sister yakwa ũcio mũkũrũ na ũcio rĩu ndĩreta anko. Niĩ ndĩamenyire nĩ anko thaa ici tondũ twathakaga nake cha mama na cha baba. Rĩu niĩ ndiũĩ nĩ anko. Mũgũthaka cha mama na cha baba na anko. Niĩ ona ndoĩ nĩ mũthuri wakwa tondũ tũthaka cha mama na cha baba. Rĩu ndiũĩ nĩ anko. Ndiokire kũmenya nĩ anko ndĩ mũgima na ndĩranjia kũmũhe itĩo cia anko rĩu. Rĩu twatecagwo nginya na anko ũcio ambaye nĩ brother yake. Ndathuranagia. Rĩu tũrĩ atatũ. Tondũ rĩu nĩ mũkũrũ kũmũkĩra. Ũcio ndakĩrĩ mũkũrakũrũ rĩu no igua rĩu harĩ anko ũyũ rĩ anko ũcio tiwe ũrũmĩrĩire tata ũcio rĩu. Nĩguo. Rĩu arĩ wa rika ritũ anko ũyũ. Tata ũyũ nĩwe watũnenehera o hani. Rĩu agĩthiĩ mũgũnda agacoka oka agatwĩra nyuma ithutha tũrĩ atatũ. Twĩkinya mũgũnda rĩ tũgakora nĩ athiĩ mũgũnda na arekia kĩrũndo. Gĩake? Kĩa bata mũnene. Athiĩ mũgũnda nĩkĩo gũtarĩ kĩoro. Ona cioro kũu gwitũ gũtiakĩrĩ ngwĩciria kĩrĩa kĩarĩ kuo kĩakumbĩrĩtwo na gakũnia
no nagagioka kugia ri gutiari twathia kundu iharo ino gutiari ginya micii mingi na ndagithie kau wa ite 3 ri ona miako gutiari yo wona kamucii kamwe kangio ku riu gike kengi kiaro kia nyeki kana kamutituri ku nikuo twathia bata okay ona gutiari ati wathi bata ni ugwika ati ni kuria gaticiu ngaki ehe mari maigoya na hindi ria kuri kwa riua ri ni mukirite nyeki-ini ehe wari kia bata ukirite nyeki-ini winuke riu ni atwitaga tutwara mugunda tuthie tukone kindu atwira ukaide munie kindu mwakinya mugakora ni bata munene akamwira ngwenda murie munine ai na tukaria tondu waga kuria reke ngwire Simon K gutire kindu kiuruta mwana wa miaka 10 akionio bara ithe ndwi twana nitwetigirite bara mwana waku no ngithio korwo ri violent ati uigagira uguo kamwanjie na bara tiga ni ciana cia thikũ ici ndikiũĩ ithuĩ mahinda maitũ tuonaga bara mũndũ agakorwo atĩ ona no wage thayũ kaba ũrarenja no ndũkahũrwo rĩu twakĩhũragwo bara yarĩ njũru tondũ atũhũraga bara ĩtarĩ ya ciana nĩ makobi kĩ watua kũgũthwo nĩ kĩrũkũ nĩ atũhũraga mũno na nĩkĩo niĩ nginya ndagimara nĩ twacemanirie na ngĩmwĩra nĩ wahĩtĩirie no nĩ ndakũrekeire no ndikanariganĩrwo wamwĩra kuga atĩa ona ũmũthĩ ũyũ nĩ anjĩtaga gwake akanjĩra thi tũrekanĩre but nĩ ndĩmwĩra niĩ ndamũrekeire no ndikuona tũgaikara thĩ twaranĩrie amwĩraga mũrĩe kahinda kanene si ndio ai na gethe tĩri-inĩ no rĩu ũkũrĩa atĩa ndũgwĩtahĩka mwana mwarũmaga ta ngima nĩ wĩke atĩa rũgano rũu nĩnjarĩtie channel-inĩ yakwa na nĩ ũhoro wa ma na mũndũ ũngĩenda ona right of reply nĩ okay ino nĩ channel nene no makiuge gakwa hihi matikĩonaga mũndũ okĩagia nĩ ma kana ti ma nĩ ũndũ wa ma na nĩ ahĩtĩirie mũno tondũ ũndũ ũcio niĩ thĩinĩ wa magerera marĩa ndanagerera ndĩ mwana ũndũ ũcio nĩguo waremire kuma mũtwe na mũtikũrwara mwarĩa gĩko gĩkĩ niĩ ngwĩraga kwanja niĩ ndarĩ na tũmaka ndiakuonia mbica yakwa haha ndĩkana ndarĩ gatungu niĩ Ngai nĩ amenyereire ndiathĩnĩkaga yani ndiarĩ na kamwĩrĩ atĩ kau gathĩna na rĩu hĩndĩ ĩno kaĩ mamu wanyu atara respond nĩ ũndũ wa maũndũ maya mũrekwo mami rĩ no igua mandĩkagwo maidi to nao no ciana ti atĩ marĩ andũ anene mwana wa mĩaka 15 kana 16 rĩ nĩ ageithirio mwana no igua niĩ ndĩ second born rĩ nake kũrĩa ona atwarirwo wĩra wa nyũmba niĩ ngĩcoka gũka kũmũria ndagimara othwo nĩ etirwo rĩ nĩ ndamũrangagia tũmaũndũ ona njũragia Ngai narĩ korwo eho thaa ici nĩgetha hotage kũmũria ciũria nyũmĩrĩru agĩũka gwĩtwo ndarĩ na 26 so nĩ ndaremwo nĩ kũmũria maũndũ deep but ũmũthĩ ũyũ ningĩmũragia tondũ ningĩmenyaga nĩ atĩa ngũmũhandũ atwarwo maidi kwene rĩ nĩ mwana mũnini rĩ mũthuri ũrĩa wa mũciĩ ũcio ambia mũtue mũka rĩ atĩ ona mũtumia ũcio agĩũka mũciĩ nĩ kana kangĩ gũka nako rĩ nĩ ithuĩ kũhang'ĩra ĩ kana nĩ kũrĩa rĩ rĩu haha nĩ matigania na baba wanyu ũrĩa Mborana nĩ etirwo nĩkĩo niĩ ngagwĩciria twarĩho gũkũ gwa cũcũ wauga wa kerĩ ũyũ wa kerĩ mwene kĩbandĩ rĩ matikanĩtie tũtikinyĩte hau nĩho tũrathi rĩu nĩtũkũmũkinyĩrĩra rĩu tata ũyũ na gũtũteca kũu rĩ rĩmwe nĩ gũthiĩ akoya gacuba agathi kĩoro kĩnini agatwĩta na twĩhathamiai yani hana dictator no rĩu areka ũguo nĩkĩ karĩ kĩrĩ ngoma ndirĩ ndamenya the motive na ndirĩ ndamũikaria thĩ ndĩmũrie na ngwĩciria nĩ ndĩmũikaria thĩ ndĩmũrie atĩ ndĩagĩrĩirwo arie uge nĩkĩ gĩatũma geke ciana ũguo no arĩ rĩrĩ airĩtu arĩa aganu wona airĩtu arĩa aganu makĩria ona ũngĩkĩagana atĩa no wĩre mũndũ arĩa gĩko gĩaku cwarĩ ũcio nĩ arĩ na thĩna mũnene tondũ tiga ũraiga atĩ gĩko nĩ angĩatuoire niĩ na my sister na anko ũcio ndakwĩra mũnini nyonaga tarĩ we yani ta tũrĩ arika tũgatwarwo kũndũ ndemu-inĩ kwarĩ ndemu cia thũngũ ndemu icio cia thũngũ rĩ athiaga na nĩwe athũngũ matigaga menja ndiĩ kana nĩ ciarĩ ndibũ cia ng'ombe kũrĩa nĩ gũthiminde gũkũ nĩ gũthiminde gũkũ thĩinĩ nginya gũkũ thingo-inĩ then kũrĩa igũrũ no kuo kũrĩ open ĩhana tarĩ pool but nĩ pool deep very deep agatũtwara kũu agatuhana cuka ũmwe tũrĩ atatũ na agatũcukuma kũu thĩinĩ hĩndĩ ĩyo arenda kuonia andũ atĩ we nĩ professional swimmer twaikio rĩ rĩu nake gacoka kadufu
akahura mai agoka gaturuta uguo tuete na cuka atuwa na cuka andu atatu no muthenya umwe ni atwikirie na my sister agicomoka ona ngimwona ni akoragwo he handu hatirihukire mutwe ndakoragwo ona ndaragia na andu ona ingithiri murie no kana goria twekagwo ni tata ja utigana maundu macio ri no mwende atigana na mwate ndendaga maundu yani oguo riu ni atirihukirie akigwa na kuu thiini na no ndemu cio cia thungu ri ni undu wa guthimi ndu guku thingo-ini ri na ni cikarite muno ri ni kwari marima maria no uria inapasuka uko ndani riu ni athire akihatana kuu marima-ini sister yakwa agicomoka cuka-ini nie na ndemu ni juhuru mai ekihurite nginya hari iguru piu ndemu cia thungu imungikuama ona ndamakaga ni turia ngai hau nginyite ni ngai na acomoka ni gwire mbu andu magiuka ithu ni ingira na turuta no na sister yakwa ndariho aingira tubira ndaramuona agakiuga mbu ni ndonire andu maihura na makiruga ku nigo marutire sister yakwa hatite mutwe higa-ini na ku ona ni wa ngai andu matikumuhura ona ndahurire gutiari to muthi ni andiui to no ndari mwana wa miaka 10 no ndigirikana ona sini uria gwathire ona ndikane atwairwo thibitari ni ndimenyaga hindi o cucu ndari kuo cucu ringi athire gutumathira riu uguo gigithira kwari mateso maingi ma tata ucio muno na bado mama ucio raigua nake ri uria riu warumireire tata uyu njititwo ri tata uria na mami mathiete mawira macio ma meidire mama ucio nake akiri ni hindi kimwana riu haha miaka 17 ni rugari wa kimwana ni arathie akanyua bangi icio ngwiciria ni bangi akenyua hindi iyo tondu kurigana ria nyonaga umuthi uyu nikio ndihuragiria agoka akanjie kunegenia cucu akamwira ciana ici cia maraya ndigacikore ha ringi na tondu raigua reta no guo ri mami uyu na tata uyu nduitwo ri nio nginya muci ucio turaikara makite muci wa mathirefu magicoka finally ni macokire magiakanga wa andu ndimenyaga ni makeire cucu na koguo family icio ciothe turaikara nyumba ire yakitwo ni tata na mami ona ke tondu aragamba ona hihi kurithio no mami ucio no riria twathie na ni atuhuraga muno na mama ucio riu mama ni gutuhura riu gia serious ungiakorwo na kahitia kanini ta riu nie kungiarugirwo ngima ni ndathia gukura mikuro ya thaburia haria igitwo tuge no ni ekagirwo mai kero riu iyo ni ekuheo ngui riu ni ndathia hau ngacema angiangorire ahuraga akanyita matu akanjwa iguru na matu kana akanyita ngingo hana akuya iguru agacoka akufanyania thi riu ingiamuonire ta hindi mwangorire ngiria mikuro ri ni ndeciria bara iyo ndaharurukire hinya ndengerete ngithi ngingira rui na ni rui runene rwakirite mai biu hakuhi thi na mai no ri wega wa hindi iyo ri mirebi yanyuagira miena-ini ya rui o canga ciathimagirwo kou butha icio ciathimagirwo kou riu ndathire hitukanitie mirebi kurukuru ngingira rui nake thutha wakwa ndarandige thutha wakwa agiuka nake atobokete no ni ndi atoboko ngithirikagira mirebi nayo ni aruga nake ni atoboko kuo makinduta akinyinukia muci na no ahurire kwa mama oigagira ukirwo komera metha akaruta mucibi wahura goro kogoro komboka yani ni twagereire mateso maingi muno na nimo mami acokire kumenya na agiuka agitugira atugira twathire nake Naikuru tugiikara nginya ndirikana kuu nikuo ndaingirire riu nathari wega to guku kungi twathomaga 1 2 3 tuti undu twekaga wina bata kuu nikuo tutwarie nathari Bondeni Naikuru ndirikana ni 78 Kenyatta agitwo anga niguo twaimite nathari no tuka drop tugatwarwo mucii to riu twaima hau twokire ningi Naikuru tugiikaranga ningi agitucokia gicagi ni mathina ngwiciria no mathina gicagi nakuo ri mama uyu riu anga nake ni agimarire ni athire maundu-ini make tutiramuona kou mucii uyu muhuraga kana uyu mwathaka uyu tuhuraga uyu wa guthaka ndui turi o arika ari o hau na tata uyu wa gutuhe bata munene ri nake ni athire turaigua ni athire Uganda koguo tukigia thayu hau kidogo no cucu tondu endagia cang'ari ngwiciria ni okiria kinyitwo uria ni ndiciragia to ni nyonaga kabica kau hindi cibokire akimakuithie maturamu maya ma kuruga no ngwiciria ni athire akinyitwo na agithie njera no ithuĩ tutioi to tukiri o ciana gutire thimu na tugicaba muno tondu riu ni ciana theri cie kuu
turathi migunda tukaruta kiria turiona gutire kindu no tuthire kuiya kwene gwitu no ukihandire na gutire muhandi ngucia cucu ni ohirwo ihinda iraihu kuringana na uria ndeciragia umuthi no ndio ni ihinda rigana atia tugicoka riu turathi kwene tukaiya mbembe ono ko ti iguru tutioyo ukuru wa mbembe ono ko ni mecakwa mitheri tugoka tukari uguo toe camaga cukari o mecakwa migo camaga cukari tugacoka tugathi migunda ene bado tugaumbũria ngwacĩ ndũma ũguo nĩguo twasurvivaga kana gũthi kwene na tũkombe tugathi kuhoya tumutu tukaruga gacũrũ gaceke ate gakĩhorio nĩ ũrona mwena ũrĩa but nĩ ngatho nĩ acio magĩtũheaga to mũthenya ũcio no watukaga rĩu nĩguo ndaikarire ngĩona haha nĩ tũgũkuĩra nake mama ũyũ rĩu twathaka chama marĩ nĩ no atigara rĩu ahana tarĩ we mũndũ mũgima hau to nĩ mũndũrũme no rĩu ũngĩhota gwĩciria ũrĩa tũngĩka na nĩ njugaga rathimo mũno mama ũcio witũ akoragwo na rock tondu ni athiaga githĩnjĩro akaheo wĩra eka boy nake nĩ ehangagia ndaikaraga thĩ ona ũmũthĩ ũyũ nĩ mwĩhang'ĩri ona nĩ ngeretie nginya kũmũrĩra no rĩu ũyũ waigaga ciana cia maraya ndekwenda rĩ nĩ mũrwaru rĩu thaa ici very serious Narok hospital na mama ũcio rĩu nĩwe ũramũrigitia nona rĩu ona ndamũrĩra akanjĩra rĩu Maria witũ rĩ mama arendeka 18,000 rũciũ rĩ tũgũciruta kũ ngakĩmwĩra inyuĩ yũmie mwena ũcio nĩguo nĩ athiaga gĩthĩnjĩro akaheo wĩra wa gũthĩnja na akaheo indo icio cia nda na nĩ aheagwo mũno manyamũ maya ma mbũri makagarĩ ma mbũri agoka agatũcinĩra koratheka gũkĩmeta atĩa makagarĩ ma mbũri na ma ng'ombe rĩu agoka agacina mũkarĩa makagarĩ akaharahara guoya ũcio agatũtinangĩria nĩ mega mũno me cama ona njuga ingĩmona handũ no ndĩmagũre ndĩririkanie nĩ mega mũno nĩ mendagio kĩa maiko ingĩmona no kũgũra rĩu ke mũndũ mendagia na gũkũ etagwo atĩa ndĩmuonaga TikTok ta nĩ ũrĩra mũndũ akũharĩrĩria ũguo wega alafu ikatakatwe ikoragwo ĩ njega mũno rĩu nĩ arehaga macio na nĩ tondũ ndarĩ chap rĩ akanjĩra nawe rĩu tũrĩthiaga nawe wĩna mũkebe ũyũ mũnene wa kiro 2 to maguta hĩndĩ ĩyo marĩ marĩa ma mĩkebe ĩno ya kiro 2 na mĩkebe ĩyo no yarĩ thaburia gwitũ na nĩyo rĩu twaruga twonoragia nyamũ ici kunĩkaga taĩri rĩ macuma macio rĩ makoragwo the side of the tire rĩ nĩcio ciarĩ thani ũguo twarugaga tũkonoria hau na cuma ĩyo ya ngari ĩhiũhaga ndũngĩmĩnyitĩrĩra ũũ no ĩigirwo thĩ ĩno ĩkunĩkaga taĩri haha mwena-inĩ mwena wa nja ona nginya mwena wa thĩinĩ he mabakũri icio rĩu tũgathi nake na kĩmũkebe kĩu akanjĩra we rĩu ndĩ kũrĩa ngĩhang'ania na nyamũ ici rĩ ũkũnyitĩrĩra mũkebe ũũ to ng'ombe yacuragio harĩa ndika nĩ rithathi yahũragwo kana nĩkĩ gwathia nĩ ndiũĩ ndonaga thakame ĩkĩminjũka ndingĩmenya ndarĩ mwana nĩ njigua ta ihoragwo rithathi mũtwanga kĩ nĩ gathanwa ndonaga thakame tu ĩkĩminjũka rĩu niĩ nganĩrĩria atĩa njigĩrĩire mũkebe mũtwe na ndũkariganĩrwo nĩ ĩraminjũkĩra na gũtirĩ gwĩthamba kũu gũtiarĩ gwĩthamba ka ona ndeto gwĩthamba tũtiũĩ ithuĩ tondũ angĩkorwo nĩ mami oka ndithemba kana ũrĩa woka warehero gakuo wekagĩra nginya the next December mũgeni ũrĩa ũngĩ ũgoka rĩu ũgakora wagũrĩirwo Maxit ĩno rĩ nĩ gakinyire haha gathiaga gakĩambataga no ũrakũra na gĩko gatihũragwo na gatirutagwo rĩu wagekagwo gagatũrĩka to marima to yarĩ cotton pure cotton tondũ nginya nĩ gekĩte atĩ nĩ komire nĩ riũa mata kĩmira ndũĩ ũrĩa mwana rĩu nginya kahihinyagwo kaigua kagamba totototo rĩu nĩ twagĩikara nginya na rĩrĩa twagĩthiĩ cukuru ũkona mwarimũ aranjĩka akanjĩra aca Maria nĩ kwendeka ũthi wĩthambe ngakĩmwĩra ũyĩ mwarimũ no ngũthambio nũ okorwo nĩ hĩndĩ ĩyo ya gwĩthamba twera cũcũ mwarimũ oigire twĩthambe atwathiĩ irũĩ mwĩthambe hatirĩ thabuni tũthire gũtua mahuti meho maumaga kĩhũyũ ta thabuni na no ũyũ mwana ndũĩ gwĩthambĩra nĩguo niĩ ndathiaga na kabũyũ ngaingĩra nako ngahũra tubu ngaumĩra ngathi ngaiga ndethamba na gũtiarĩ ona kĩndũ ta maguta nĩguo rĩu mama itũ tũgĩkĩruta wĩra ũcio nĩguo rĩu atũteithagia tũkona gĩa kũrĩa nĩguo na rĩrĩa twathi gĩthĩnjĩro twakora
nä gå thä njirwo nä wä tå rä o ciana rä ngä nä tå gå cererwo tå gakora nä gå thä njirwo na kwarä ka na nä ha thakame thä njagä rwo hau ä gä tekagwo hau ya mwaka å cio å ngä na å cio å ngä rä u nä ho twaguaga hau rä u thakame ä no nä ya kå rä a thakame ä no rä twathiaga nayo tå gekä ra thaburia tå gekä ra riko thakame wekä ra riko rä ä nyitanaga ĩkahanaini igakorwo ĩrĩ o ũrĩa wonaga ini rĩ mbucĩ rĩrĩ nyitanĩte kana ũngĩrĩgũra na ndũtinangie rĩ ũrĩa wĩkagĩra thaburia rĩkahana rĩ ũguo nĩguo rĩhanaga thakame wekĩra riko rĩu yahana ũguo ta gĩkeki rĩu tũgatinania ũguo na kahiũ ta ma pieces mũkarĩa o mũndũ akona gĩake rĩu hĩndĩ ĩyo twathiĩ twakora nĩ gũthĩnjirwo rĩ ngwĩrwo nĩ mama ndogote kũu thĩ ĩrĩa ĩhana tarĩ fresh ĩrĩa ĩthĩnjirwo ũmũthĩ ĩyo thakame no nĩ rĩu ngĩrogotanagia na iria ngũrũ na icio ngũrũ rĩ ciĩna igunyũ iria ciĩ mĩting'we nĩ tondũ thakame yaikara hau no nginya yume magunyũ macio nĩguo na mbaũ ici ciana cia thibatarĩ wakoraga nĩ kwatigwo kĩoro kĩnini gũkũ igũrũ mathugumo na mathugumo macio maikara maimaga o igunyũ ta icio ndĩrakwĩra harĩa ha thakame magunyũ marĩa makoragwo me cioro marĩa me mũting'we metagwo igagũ na twathiaga magũrũ matheri ona nĩ wathiaga rĩmwe ũgakorwo nĩ cũcũ kĩgunyũ kĩu nĩ kĩingĩrire kũgũrũ no akũrutire ndutu icio na ndũkarie rĩu nĩ twagĩthiaga tũgathurania nyeki tondũ nĩ gũkora ĩna nginya nyeki tondũ nĩ ng'ombe ĩgĩthĩnjwo ĩna manyeki marĩa maimaga nda tũgagĩthura tũgakĩruga no niĩ gĩkinya mũthenya ũmwe ngĩona ciana citũ nĩ igũkua nginya sister wakwa mũkorwo ndakwĩra we aikaraga ekĩrĩire na cugurikaga ndarĩ maũndũ maingĩ ngĩona nĩ megũkua ngiuga aca tondũ mami nĩ anyonagia hĩndĩ ĩrĩa onire rĩu tũkĩgio nĩ tata ũcio na mama ũyũ rĩ na cũcũ angĩendire mami nĩ niĩ atũmaga rĩ anyandĩkagĩra kamarũa akahaicia ngari na akera andũ a ngari kũrĩa mekũndwara rĩu nĩ ndamenyete karuti kau ngĩra ciana citũ ĩthambe nĩ njũĩ kwa mami tũthiĩ no rĩrĩa twakinyire stage ngari ĩrĩa ndetereire ĩrĩa ndaheanagwo yetagwo mũikia magũrũ nĩ mami rĩ na mũthuri ũcio arathimwo mũno nĩ Ngai agĩkorwo no atũraga Narok rĩ anga ndieciririe kũmĩeterera no mwana ũrĩa mbathi yarũgama niĩ rĩ ndonire tarĩ o kawaida ngera makanga tũrathi kwa mami witũ agĩtwĩra ingĩrai na tũkĩbangwo andũ-inĩ nĩ mbathi mũbangagwo andũ-inĩ twabangagwo hĩndĩ ya andũ-inĩ ũmũthĩ mũtingĩbangwo na ciana cia cukuru nyona ikĩrĩhio kũringana na mahinda ma thikũ ici nĩguo twakinya Naikuru rĩ nĩ twakorire mũthuri ũcio mũikia magũrũ stage na agĩtwĩra mami nĩ athamire na nĩ athire Narok no nĩ egũtũtwara hĩndĩ ĩyo ndũkarigana ũndũ ciana mũgwanja cia mami inya na cia tata ithatũ ndiatigire cia tata to nĩ tuonaga connection ya mami na tata na ningĩ nĩ ndonaga twaherithĩkaga ithuothe rĩu tũgĩthiĩ na ningĩ mama araiga ndekwenda ciana cia maraya na ciana cia maraya nĩ icio mũgwanja ici igĩrĩ akĩrĩ ciao mama ũyũ wa Chababa na ũcio sister yake last born koguo ithuĩ twathi tũgĩkinya tũkĩrwo mami nĩ athire Narok na agĩtwĩra hatirĩ na thĩna nĩ egũtũtwara agĩita andũ arĩa arĩ nao agĩtwĩra ingĩrai mũthuri ũcio no wa bata tondũ nĩ ahumbĩrire mũrata wake thoni kana arata ake atũtwarire nginya Buroti harĩa mami maikaraga na tata akĩhũndũra twarĩ tũkari tũrĩa twaingĩragĩrwo na thutha akĩhũndũra ngari ĩyo agĩtwĩra ciana umai na nakwĩra ciana ihana atĩa gacati karĩa mekĩrĩtwo mwaka ũtoĩ nĩ ũrĩkũ karakinya haha tũngĩtwĩnjaga nĩ hũraga mbica ĩyo ngamona no mũthĩ ona andũ tacio matieciragia ndamahonokirie tũgĩkĩingĩra kwa mami matonire makiuga mbu magĩtũthambia magĩtũmenyerera na magĩtũtwara cukuru rĩu hau nĩho ndatwarirwo St Peters twĩna my sister tũgĩtwarwo St Peters Narok hakuhĩ na St Mary's kũrĩa Narok tũgĩthoma nginya class 6 mami akiuga reke tũthiĩ boarding no rĩu nĩ magaya no mũndũ na tata ciana ciake tũgĩtwarwo boarding Ole Sangale harĩa Narok bado hakuhĩ na Narok Hospital kana Narok High rĩu kũu nĩkuo ndarĩkĩrie class 8 na ngĩona 280 icio nĩcio ndonire 280 max na yarĩ class 8 ya mbere no ahĩtũkĩte ndageretie to yarĩ ya mbere aya tene ndo makinya class ni class 7 okay rĩu nĩyo yarĩ class 8 ya mbere yarĩ mwaka wa I think ni 88 kana 87 yarĩ kĩndũ 86 86 kana 87
tugigitwarwo Moro hindi yo cukuru mwaroraga ngatheti-ini riu nie ndendete cukuru muno ni ndendete guthoma ndaigua ndi guthii boarding ni ndakiregete nginya irio na ngera mami ndikumwita mami okonde kundwara cukuru riu tukigiana ngithi ngatheti ngithomaga ngatheti ndathia ngiciethaga ngithomaga kwanja ndarogotaga bara ndona kandikitwo cukuru ngathi ngamwira mami rore cukuru ino riu ire tuonire ni Moro secondary etagwo ni Moro etagwo Mugumo secondary school ndiye kana ituraga e Moro town guoko kwa right umite na Nairobi agigitwo twara twena sister yakwa tugithoma form 1 na form 2 fees kirehe mathina na guku riu Naroko niko twamukora na muthuri uyu riu guoya kibande nake tugikora ni ahikire e mutumia wa keri mama wanyu mutumia wa keri na ni magiire riu kana ga gatano ka last born of which ni karakwire hindi ingi karaguthirwo ni ngari haria Mombasa road pole riu no na twathi Moro na hindi no Naroko ri mami ni agia murata witagwo Mary mutumia mutumia nyonaga ni atebebirie mami tondu riria njaragia horo wa aratari ndaraga andu kuhusu arata na kuhusu family na maundu maingi mutumia ucio ni ahingicire mami na njira nene muno na ni amuhingica miaka mingi to riu ndi mugima ni hindi riu njikaga mathabu macio ngona niguo riria twaingatagwo kuma Moro secondary ri twoka twamukoraga maita maingi mario na mami no gutheka rigua makirana ira ri kwa ndi mama ri ndaigua makeria cia ndi mama hindi yo na olympics nao aria mari ma MP mako barathi na MP twathi kwa ndi mama matiekire na irabu andu acio turaigua twathi kwa ndi mama ri kurari kwega ira maundu ta macio riu akamwira atiriri airetu matio ni guthomithio airetu ni makahika tigana nao tuinyui mami nake akamuigua ndareciria kana no atuthomithie rucio turugame nake riu cukuru igithira uguo na maiko ni matuika mirebi miuru muno na baba agikorwo ni ararakara muno ona akamuhura bara kiundutho baba anyu akahura mama wanyu na mami ndaigue anyitagwo kiogo ikahurithio ruthingo na ni gwatwikire riu nginya mami angane ona matigwikarania kana hihi baba ni ethira make na tondu acemania nake andu kirabu no kumuhura ri baba ndamuiga baba ari mukari ari muthigari wa superintendent haha Nyayo house miaka ya 90s tondu nie kihe kibande kiu ri kwari 92 niguo heire kibande kia mbere niguo ndina miaka 20 92 dari 20 na ariho anjirire akinjoithie Nyayo house kibande ri anjirire mari yake kibande giki to ni anyendete muno gwitu ni niendete muno makiria ma othe ona mami ni amuririe kai ciana ici ingi utaroithie kibande akimwira icio ni ciaku no uyu niwe nguoithia naye kibande baba anjirire hindi ria ukanyenda ri ukanjetha na giki na hindi imwe nyambe nyume hanini nja wa rugano ri ngithie M-Pesa-ini ngikora mundu wa family ciao akinjuria niki wetwo ta andu aitu kabutha ngimwira kabutha ri baba akoragwo Nyayo house miaka ya 90s na ni anjirie ngikamwenda ri ndimwethe na kibande giki na ngimuhurira hindi yo ni 2019 ngimuhurira namba ni ndahirwo namba hau ngirota hura uigwe kana niwe kuigwa mugambo ngeigwa niwe ngimuria baba wathire ku to mami arwara ri ni hwa disappear ndarioneka ona umuthi akinjuria waruta namba yo ku ngimuria ithe ndwanjirire ndakwenda ngagwetha na kibande giki nikio ndagwetha nakio akinjira reke nigukuhurira akirenga thimu kuma 2019 nginya umuthi ndari ahura na ingigeria kuhura njiguaga mteja ndio kana kuhigwo ya higiro kana ate gwathire ni ndiui aya riu anga mami nĩakĩonire starehe ciake nĩ arathimirwo nĩ baba na kũu Naroko agĩgĩũka ndirikanaga tũkĩririo ũtukũ tũkĩhaicio pick up niĩ na ciana citũ tũkĩrehwo Nairobi rĩu twarehirwo Rungai na rĩu pick up ĩno rĩ noigua mami nĩ twakorana na kana kanini rĩu ithuĩ aya angĩ ana rĩ twahaicirio thutha heho ĩrĩa yahũrire kuma Naroko nginya Nairobi Rungai rĩ ndiĩ ndariganĩrwo wekaga matũ ukaigua totai na matũ tondu mwe pick up iguru tokire pick up iguru wa indo tucuhite iguru wa indo ku iguru ti ate tokite iguru wa pick up tuikaire thi tucuhite iguru wa mirigo kuona no ucuhuke ogwethe heho ĩrĩa yatuhũrire twaiguo thi ũguo tutiahota guthii maguru ni kuganda but tũgĩkinya na mũtũrĩre ũkĩanjĩrwo Ngai
wajia mami nä ikarangire nake anjia wä ra wa distribution ya soda nä maromanä na mä rä å rä a mora nake kuma naroko ciana itigathome ekå må igaga thä enake hakwa haha na nä guo ngwä ra arata ingä ona wena ciana ena ciana no twake nä tå nini tå tikinyä te kä wango kä u na nä guo ngwä ra andå aingä nginya we Saimo wä haha gutire mundu murata atangihingisa ona wi mugima uguo ona ni ndikoraga rimwe no ngacoka ngokira ngaiga uyu ti urata uria nyendaga niguo to ringi ona ha urona nginyite ni ntandakinyo ni arata riu mutumia ucio ni arumirire nginya mami mathira nake rungai tugikinya agari kuo ngwiciria athiite mbere to ni twokire na pick up na mami na ciana citu niguo riu ni ndajirie kumuona kou gwito ndaimaga na ikaraga handu na hau kaneibo kaburoti next mutigo ya githio na mbere ya ikeno na ki no munyakari rungai agekenda mami akihingura distribution ya soda na akihingura wira wa gatheti riu ni nie heire ndimurugamirire na kumwikagira mathabu to ndakire muthomu na ni tondo nionaga ndi chap chap okay ngikimurugamirira ngamwikagira mathabu ngathia kumuhingurira uguo na o hau ngianjia gukorwo nani ndanjia kugimara ndanjia gutuika kairitu karanjia kwenda ikeno tondu imwiritu no nginya ende gukena tondu ni age iyo ikoragwo ari age na tuti undu tungimika na niguo njeraga aciari no ngiona mwana ni akinya age iyo ri ndugatirio gitengerani nake mwaririe muikarie thi mwire ni guthiaga uguo mwire ni ukinyaga handu karehe thina na wenda gutwarwo kahora no ngianjia gukoma mwana we thie maraya no ndaurukaga haha mwana ucio riu anjagia kuruga makiria na kwaga ku understand we ona no akomene ore mucie arona we ni negene we nario no ndaramenya ni komo guide but not in the right way riu tukeke giaje no guo ni ngathiaga ona ngarara kuria nguthie no wega ona ndoka mami ndandwarithagia hinya riu anjira ata haica ukome to ringi ndaire disco ndoka ndi munogu ringi thire nginya magadi disco na niguo kwirwo kunguru hana ruthingo ruru rwa hoiti rwa cumbi rukungu akanjira haica ukome mwana wakwa tondu we riu ndokira niguo kunjariria kanjira guthiagwo thie kahora na eke guide ngikora ni ndiramenya uria guikaragwo na ngeririkana twi gwa cucu ri njoke thutha hanini ri ni twatigagwo nginya mami athie na tata mathie ri ukaigwa cucu agikwira umete na nyungu ni kumaanisha twatigagwo kou ihinda iraihu muno ukameta na nyungu weragwo woe nyungu mwana uria wendetwo ni nyina na mami ni anyendete ti ate mwana uria utendetwo ni nyina ucio nake mwita ndagiuka mwana woyaga nyungu agogeka atia weragwo woe nyungu wite mami wanyu ngwiciria ni akoragwo ikarite muno ndigimenya to ndari mwana akoragwo ikarite kihinda kiigana atia ngwiciria ni miaka ungiona cucu aikwira we riu nyungu ri ni kuona ni hathire makiria riu akanjireta na mwaituka ona weta noguo na akwira umikurumanie riu ndakurumania ri tutianina thiku igiri mami agoka koguo ni njui ni wakageo ngiko wina mundu worire geria kaundu kau ahota guka atia kumwira maybe ndiari kiria ikua nini ngwiciria yari basi maundu ma tene izo maria andu ni thimu ya tene gutakire thimu ngwiciria ni thimu ya tene ni reke ngwire undu umwe taru nona yo njira yo ya nyungu ri ihuthikaga ni arogi nasikianga labda ukaenda kwa mchawi mimi sijaienda ni ukoraga ringi nyungu ni irahuthika okorwo ni mundu wa gutwara ri ringi we nduiguite wega ungai-ini ri mbica yaku itagio hau ha riu ndikito tweragwo tumwite nderagwo ndimwite na ndimikurumanie na ndakurumanie ndonaga okorwo ni tata wacererwo ndonaga mwana wa tata etwo ni mami akerwo ita mami wanyu na ni okaga ni mokaga riu twerwo ngai ri nie ndakianjira ha keke ni ndagia na hau twaikaraga ni hari ka mundu kandikitwo wira wa nduka ngwiciria ni kwandikwo ndigwiciria yari yake tondu ari o mwana ke hakuhi wa rika riakwa miaka iyo riu ngioka ni tuge ndi kindu 17 18 ri ari 20 na tugikorwo ndathi nduka-ini ri ni arangucia na hau thutha akanjira we twiritu twikaraga uu kandugira matumbi riu ndonaga undu ucio wi mwega otho mami ni arehaga thina muno ni athiaga nginya nduka-ini iyo na akamihura na mahiga ya mwanake ucio athia hau akaingira na mahiga akamwira nduguthukirie mwana akamihura na mahiga kou agaikia mahiga kou
ngiona hanga niturahingiana na mami ndakwira mwana ngiona we mukari muno nduramwariria na njira iria njega ri ni kuroraga no ka lose mwana ringi ni undu wa inegene ritangiguteithia riu nie ni ndorire tondo ni mami ni arura mwana kio riu nginya ni tarahurwo ni mami ngiona nake ndari na kava hari nie ndara ni support undu angedeithia aiko turahurwo ithuothe ri ngiona uyu aca niguo riu ngigethi to no ndakiendagia ngatheti cia mami stage ri ni ndathia stage ngamwereria ngatheti ngathi Nation House ngeka order cia ngatheti maundu macio mothe ni ndoye to Ngai ni mwega ni aheire hakiri kuma guciarwo ono ko ndia thomire wega ri ni ndi hakiri cia muciarire na ngigethie uguo ngiendagia ngatheti no ndironana na makanga andu a marori ni hindi urunga igwakagwo koguo material ni ciarehagwo muno ni andu a marori na riu ngikorwo ni ndiathi na matatu mundu wa matatu ndereba tugathi tugacera nake rucia kenjiga ngoyo ni wa kirori riu ngona life iyo njega muno wa matatu ajo yarandwarwo magadi disco uyu wa kirori ajo yarandwarwo na manga disco riu nuona ni ndirakena but giuka ngikara thi ngiona ona tikuona uyu wa kirori ri agikorwo ari mugi muno ari muikamba wa matatu ari mugikuyu no ria wari wa nduka ri ari mumiru tondu etagwo Miceni na hindi no ndirathaka na uyu wa matatu na wa kirori ri Miceni ni eguka na andu wao ndirikana ni okite na athuri aria ngana mutumia ayuka akigora kuria toikaraga to ndathire rungai tukenje wikara na iretu angi tukikombora kanyumba ka ciringi 80 kari ka mathiri fry ayuka akenjira niwe ndagira ndienda gukuhikia ni ndarora raheria ndirona guku ri na ndimirite riu ni hindi neigwe kwanja piki ni ri ni ndorire ngitiga Miceni hau na athuri ni ngiura tugithie disco na arata aria twagikaraga nao angaikarire hau akinoga agithi ndiui okay na hari ari Miceni undekere ndakuhiteirie ndiui uria njui umuthi ndonaga raha to gutura no kumbera hani thiraga riu akirori ni okire uguo akiwin na akihikia uru muikamba no ahikie bado mami ndendaga nginya ndoragia mami ka wewe wendaga ariku Miceni uregire ni muru na ni warikare ona no atumire mene Miceni to ndonire Miceni tari muru riu ngiona oniga ni muru ngiona riu kama mami we ni we na gathina nake wa kirori ri ni enjira riu ona ndenda gukuinukia mutumia kwa nturatiganire arari na ciana 4 ukuona atia ngimaratie thina na akinyinukie kwao mitamboni na ha Machakos ngethi ngikora ciana 4 na ngikora ni mutumia ni aracokirio kwao no mutumia uyu ri ndetekirire gucokio kwao ari na bara muno ni ukaginya na kiboyo kia beturu ni enda gutucina na andu makinjira mutumia ni akoragwo na cerebral palsy koguo ni wega etagwo atia ino ya kwenda kuguruka malaria macio bipolar ndiga ngagwiciria ni metagwo bipolar hari undu wetagwo ndarikana ni ngukwira riu makenjira mundu ndari undu atangika ni wega wehere muci uyu riu andu riu atumia na ndoria no uyu ndari undu atangika mutumia wa muthuri uyu riu ahikia muikamba no ciana 4 cie guku kwa muthuri mutumia ni waracoketio kwona magathi ginya igoti-ini na divorce igeko uguo ri muthuri aye na mutumia ungi ni arai na mutumia mukuru na magatigana na we kamo divorce gwcia ni undu wa itumi ciao ni itoe na ciana igatigwo na riu ni anjuririe no underere ciana ici ngikorwo itari ho ngimwira ino ngurerere na tugithi igoti-ini ku kwari divorce ngiurio kana jaji yake ndogamia kejuria na ndiona we mwiritu munini ri ni hindi we muritu kana gaku gakeriri to kambere ndagite turi rungai riu na muikamba uyu riu kuria ndathire hau ndunatariria wega ndinatariria haria hikia tondu riu ri mutumia waugia na cerebral malaria niwe wari mutumia wa muikamba uyu riu muikamba uyu ri uyu mamu wanyu ararega ni akuhikia ni ahikia no atanahikia no waririkana haria ndakwira ndathire rungai tukikara na iretu angi kanyumba kamwe turi iretu ana twarehaga ciringi 80 riu ndagiuka gucera na guthii uru mundurume uyu muthuri uyu no agiuka ri ni aranjoya tugathi nyumba-ini cia gendi ndigukira na guku to kwina iretu aratakwa rucini ni ngacoka guku tuikaraga riu hau ngeritoha na ngigeka na kambere ndagekana ka mbere ri niho riu mami ekurehe thina muno mundu wage mwana nake ni muthuri uyo na ni baba guo riu ni ngamuria mami gutikire mwega uri uraigire ni muru nake no muru riu nake ri
agakiona agari mugi makiria ni konjo ya njoire akindwara kwao riu mitamboni kundu mami atanginginyira riu kuu nakuo ngikinya ri ni ndagia nda ya kana ga keri o ciroi wa ndwaya ni ugiria kabere ni uciarire already ndio kuu Rongai ona mami no kuhangira ti ate mundu no kuhangira mami aranegena tondu no we wahangira riu aranjuria mundu uyu ri nake mundu rire oka ri arahenia kanjira we ndireikaire wega no ni ambire kura amenya ndi hakuhi riu acoka ndagie kana na dione yo ta red flag riu aikenjera he mamu wanyu no amenya we ni tuinuke maundu ni mekwagira nie ngiona na to ningeire kana ri tutigithie riu cira ucio wao githia na mbere ri ni ndoka riu ndagia urito wa kana ga keri na ni hoto guthi gotini jaji akenjuria ciana ici nya cia muthuri uyu ri nawe uri okairetu kanini ri ni ukuhota kurera ciana ici ciana cia guthi na mutumia niki cia guthi na mutumia tondu ariri muthuri mwene ri ni iga ciana ciake mwene ciana icio riu ni iga ciana ciake itire kundu iguthie na ningi mutumia ni imo ciana tondu wa state yake ya mind riu ni ro ndangihota guikara na ciana cikare na ithe wao riu ni okaga kuu akarehe bunjo akaiga ehe we ni maidi urandikirwo guko hura ngui ici wega acikora mukanda-ini agacururia agacicokia karaya kanjira dina hura wega akauga we maidi ni ndi maidi no in real sense ri ni ndamenyire ni ndi maidi tondu riri hindi ciothe ukona muthuri wina ciana icio nini na ni ahikia muiretu munini ni maidi arethaga ti mutumia to muthuri wina age iyo ya mutumia na ciana ri angienda mutumia ri angihikia mundu o mugima ta muka uri okuhota guthi kuhandu ciana icio riu nie mwana wa miaka 20 ri turamba guthaka pirigicho na ciana icio ri riu ni mutumia watwara kana ni maidi ona ni kuria hihi murwe tondu ari wa 82 na ni ndari wa 72 twatiganete na miaka 10 ni kuria hihi ona ngoma ta ingirire tondu ni horo na mwanake na ni horo na muthuri akahikia muiretu munini tuge wa miaka 20 agatwara murerere ciana na muthuri uyu ri ena ciana ringi ngima ukaigua makiuga muiretu ni aragire nduguna mwanake wake gitumi niki mwanake uyu watwara kuria ri ni rika ria ciana ciaku koguo ni ciana ciaku atwarira mutumia ti waku ucio we ni mwagire nduguna mwanake wako tutiageire ndugu na ni tondu nguga no na generation ya thaa ici tio itu ithuĩ ya hĩndĩ korwo nĩ ya thaa ici rĩ maybe kũngĩrĩ story ĩngĩ tofauti so athuri ona ho hau marore matige kwanja blame atumia tondũ ya mũhikiria arathiĩ areka aca hikia mũndũ wĩna mindset yaku mindset nĩ ta ngoroba ndũngĩkorwo mũndũ wĩ fourth floor nĩ ũrenda rogote ciringi first floor hau hatingĩhoteka rĩu tugikara kuu tugithi goti-ini ngiuga ni ngurera ciana but after that mutumia uyu ri anga ni onire bare no ndehota ucio mutumia wa muthuri ucio wa mbere riu na kianjia agakiambateria kirathi giake kia bara tondu anjirie gutuma muru uyu tuikaraga nake ri ucio wa itetu ri ndui ni mundu riu uremenya to hindi yo kwari 97 ni mundu uremenya riu ahuthagirwo ni nyina ati ona ndu wothe tureka nyumba iyo ri tutie na thiri no ndu bado ingira muthuri we hau kana mutumia ri wahitania na muthuri we mutumia na ni watigwo na ciana menya muthuri uria ari ona access yaku ni undu wa ciana iriku na thakame ni nditu kuri mai ndungicitigithukania niguo muthuri wa igotigwo na ciana na mutumia ni moimano menya mutumia uria ari ona access yaku ni undu wa ciana tondu we moima ciana ciake makageithanie ona igoti ni riheanite rutha so wakoraga maundu mothe tureka mwana uyu ni arakinyeria nyina wikinya handu wituika mwana uyu ri ni aratumwo ni nyina arehe indo atwikirire mai-ini ma kunywa atwikirire anga ku maundu ta macio ni ndari o munini ndaigua makiaria herira hena kamucemanio metha-ini ya muthuri ucio na andu ao ri kana na andu aria ageni ake mamucereire ri ni uraigua miario makiaria ino ndirerirwo mutumia ucio ni aratuma na maundu ta macio riu ngiona mucio ucio to mutumia ucio ni aroka na Petro akenda gutucina ri ni ni kaba nyume ku na ngiro ni andu we uma guku ni ugucinirwo guku ngira muthuri haha ri ni hathukire nake muthuri ni anjire guthie akanina ta mieri 3 na ndaroka na ni andiganirie na ciana na ni andigeire bara ndaroka kunegenio muthenya
Niĩ ndaikaraga na banga haha. Nĩkĩ? Ndĩtetera na guoka. Tondũ ona banga nĩ ekũigua guoya. To kwao harĩa ndahikĩte rĩ, na mũtumia ũcio harĩa arutĩtwo nĩ opposite the barabara. Koguo nĩ okaga anytime enda na iga kũu nĩ gwake na nĩ makwarĩ gwake tondũ arĩrĩ tũkiuga atĩ nĩkuo ciana ciakĩire. Nĩguo. Ngĩra mũthuri niĩ thĩ no ndikũhota na hĩndĩ ĩyo nake nĩ akoretwo tukĩona thiaga na Peugeot cia Namanga. Hĩndĩ ĩyo nĩ akoretwo advance akaheo Nissan ya mũthuri wĩikaraga Kajiado arĩ Mũworia. Akĩmwĩra akĩkĩnjĩra tũthiĩ kũu Kajiado kũrĩa mwene ngari amũhete nyũmba na akamũhe ngari na no kuo yakomaga. Koguo kĩrĩa na Nissan ĩyo akĩgua na indo ciakwa tondũ ahikĩtie na indo ciakwa. Ti atĩ ona gwĩ kĩndũ niĩ gĩake ndakorire kũu. Nĩ iria ngorire nacio ndegũragĩra ndĩ mũirĩtu. Nĩ ciahikirie nacio. Tũgĩthiĩ tũgĩkua tũgĩthiĩ nginya Kajiado. Ciana ici nĩ ciaregire gũtigwo cikiuga ndikũcitiga. Na niĩ ndaciendete mũno tondũ ndakinya kũu nĩ twa connectire. Tondũ nyina arĩ violent na niĩ ndarĩ o mũndũ manegene ma ciana ndiendete. Na akinyira andũ ngĩmenya mwana ndendete gũkũmwo na ngĩmenya gũikara na ciana tondũ niĩ ndarereirwo environment ĩyo na ngĩra Ngai ndakanareke njĩke ũguo. Rĩu rĩrĩa marĩrire ndamahithagĩra mahĩtia baba wao athiĩ nderagwo nyandĩke mahĩtia ibuku-inĩ. Rĩu athi mĩeri 3 ona agĩgoka rĩ niĩ ona ndamarekeire. Tondũ ciana no irathaitha ikanjĩra mama ndũgathitange ngona mwana rĩngĩ nĩ andakaririe ũmũthĩ rũciũ anjĩka kaũndũ kega Ngai reke bute. Rĩu ona agĩũka hatirĩ mahĩtia. Tũgĩgĩthiĩ nao kũu Kajiado. Ciana ciakwa mwana rĩu wakwa ũmwe na icio 4 na ndĩ mũritũ. Kajiado nakuo rĩ no angĩgũcenjia. Egũthiĩ agaikara mĩeri 3 ategũka. Nĩ andigĩire ciana 4 gũtirĩ irio. Kĩndũ aratũma nĩ waru na makabici na ngunia. Na nyanya ngũcia mathiana ũkũrĩ tok. Nĩ mũrĩwe gũtũmana icio nĩcio tũrĩrĩaga tũrĩtherũkagia waru na kabici. Ciana ici nacio rĩ nĩ cianjia kũraramika tondũ nĩ cianjia kũneneha. Cianjia kuga rĩu rĩ we ona nĩ waratũma baba gũtũrĩithia wega. Ũtanoka nĩ tũrarĩaga wega. Nĩ cianjia kũngarũrũkani. Na ithe nake rĩ no angaroneka. Niĩ ngĩona wĩra ndikũhota. Ngĩoya tũindo twakwa no menye hĩndĩ ĩyo rĩ ona thi mĩeri 3 oka ndĩgũkũhe bata waku wa mũtumia. Ona amwĩra kwĩra aca ndĩ na ihenya atiga ngari stage ĩkĩihũra. Yani okaga atiga ngari stage ĩkĩihũrio nĩ ikanga aoka kũmũngetia na kũmũrehera waru na ngonia na igwa akaimĩria. Na nĩ ta mĩeri 3 mwĩrĩgaine. Rĩu ngĩona wĩra ũyũ rĩ niĩ ngarũra ndwara wega. Nĩguo. Ngĩkĩoya indo ciakwa ngĩhũndũka Embakasi. Rĩu ndakorire mami nĩ imire Rongai na agĩũka Embakasi. Koguo ndathire Embakasi ndoire pick up ngĩthiĩ Embakasi ngĩkora mami. Mami akĩnjĩra nĩ waiganie rĩu ngĩmwĩra nĩ ndaigania mami nĩ ndamenya kĩrĩa waigaga. Akĩnjĩra rĩu ona ndagĩire mũka wa Masai Mara na ndĩna kĩrabu gũkũ rĩu Embakasi. Ũkwenda atĩa? Nĩ agĩire nginya indo na ndakora ndarĩ mũthomu no hakiri ciarĩ mũtumia ũcio ciarĩ nyingĩ mũno. Nĩguo. Ona ndũngĩmenya ũrĩa ekaga maũndũ make tondũ hĩndĩ ĩyo rĩu ona nĩ anjĩtie kũmenya gũthoma rĩtwa rĩake akanjia kũmenya nginya gwĩka tũmathabu. Ndathomete. Na ndathomete ndaingĩrire kĩrathi ona kaba niĩ ndakinyire form 2. Rĩu ndanjirie nginya kũmuonagia tũmathabu kũmuonia kwandĩka rĩtwa rĩake tondũ hĩndĩ ĩyo mũkawa wa Masai Mara rĩ marĩhagwo na vouchers. Twathiaga haha industry area kambuni ya Tua tondũ ahetwo wĩra wa kũheaga matereba irio. Rĩu arĩhagwo na vouchers ngoka ngamũihũrĩria kũrĩa gwakĩara ngamũtwara. Ta rĩu tũgĩthiĩ kuona baba Nyayo house twathiaga ũkamba kũihũria marũa nĩgetha ũthiĩ wone baba kũrĩa wabici. Rĩu twathiaga nake ngamwandĩkĩra sign ĩyo gwakĩara akeĩkĩrĩra ũguo agĩthiĩ akĩmenyaga. Rĩu ndakore na mũkawa Masai Mara nena kĩrabu kũu Embakasi. Akĩnjũria kwenda atĩ ngĩmwĩra reke thiĩ Masai Mara nĩgetha rĩrĩ ona ndiganĩrwo nĩ maũndũ maya. Ngĩthiĩ kuo ngĩikaranga na rĩo rĩera rĩrĩ gĩthũra tondũ ndĩ mũritũ ndũkariganĩrwo. Na kwĩ mĩtĩ mĩingĩ mũno na kwarĩ gĩthaka hĩndĩ ĩyo ona gwetagwo mũtitũ. Ona andũ magĩthiĩ Masai Mara maiga ndathi mũtitũ. Ngĩmwĩra mami gũkũ rĩera rĩtirandwara wega reke thiĩ tu Embakasi kaba monitage kĩrabu kĩu gĩaku. Gĩkinya nakĩo rĩ tũgĩkora mũruti wa wĩra ũrĩa ũratigĩrwo nĩ mami rĩ aigĩte mbia hakuhĩ ciothe gũtirĩ kĩndũ. Mami akiuga reke hinge gĩkĩ ndigwo na mũkawa. Agĩkĩhinga niĩ nani ngĩikara ngĩgĩa kana mami akĩmenyerera
no ndage mwana ngimwira mami ndiguthi mutito ringi reke njikare guku no twana toto ndigutiga akenjira na ati thinai he mutumia twaine murata wako ndo akeigua ri customer wa irabu na ne na kirabu giake ni mamui agithia kineana kwi friend yake wari manager handu wetagwo Muthoni ni ahurukire ngai ateithia ahuruke wega ngiaje kuruta hau kwanja ndahiro wira wa counter tondu no amenya ndiro ngithia mwana ndirarehero hau ni meidingo ngithia koguo ndarereire twana twakwa twiri hau ngeikaranga hau ngiraraga ciana na tugikinya ha after that mami ni okire akirwara arwara ri akihinyiririka na mami agitwo that was 2 or 3 now tondu kana ginya riu ndagia 2000 gaka second born gaka uraigu agikwira na hindi yo mami yetu ri ni 2 or 3 arikia gwitwo ri ni kwagire na mathina maingi tondu ari supportive ni mundu ugiokire wina gathina ga kurorera na riu ni ahuruka akihuruka ni ari na broti yari na nyumba ithathatu thi na ithathatu iguru no itiathirite no ni itite material ku iguru cia kurikiria to cia kinyite dirisha-ini so ni twatirikana ni kieka mami ni kurwara na to ni hindi ndoire ndethi yake juzi ri niguo ndiakorire no mirimu ino yaninaga andu 90s ino yaretagwo mirimu minene erera twikanite iracoka but 90s yari miru muno to gutiari dawa na andu aingi ona ngamatiathi gutiathimanagwo andu maikaraga uguo mundu akerwo ni meningitis akerwo ni ki uguo riu yagikihurukanio na twerirwo ni meningitis ya muraga hindi yo Kenyatta 2 or 3 tondu ndethi yake ndena ni ndamunyitiririe maundu mothe ni ndahanganirie nake muno tondu ndakwira gwitu ri ona nikio ngumaka tha ici ri gwitu turi ciana ithano ri to kamwe ni karakiheri gutarakari oho ri ni second born nini ndatura nyitiririe nyumba iyo itu riu mathabu mothe ma mami mibango yothe ya mami nini ndatura njuaine nayo nao okay ni ahuruka ni atiga nyumba iyo na atiga ina tenant although ni ndaikaraga imwe my brother ni ahete imwe ni undu wa guikara kwi nake ni murwaru koguo ngaikara ngimuroraga dawa na no ni ndithukuma Saimo riu mami ni auma kuria mukawa ni acoka hau nyumba mukawa andu aria matigirwo ri mukawa uria wafindaga matereba na staffs cia kambe kuria athungu mathiaga nao uria rugamagirira irio na umenye kuria irio ni quality ri ni arwara ndaroneka mundu tigitwo hau ni manager na riu sister wa kwa mukururi na mami no era gwa kero ndotware Maria na Maria ni wohana ta ndie mami yari na thina uriku kiura kendore sister oyo wake mukurui no ndacoka kurora ri nyonaga ni onire agindwarania tiga sister yakwa haha ri aima wa gukuona mwaka omwe ri egukuona meri tondu ucio ndambuthaga ti mundu ungiumaga rethi arehe ndia kwira ikaraga ndi hari omutigire agiotario no ukirio muthami kana omurie ndugukwira hau ni riua gucia ikio na kuria demu-ini ri he andu ho kiriwe ngama minionire uyu athi na kuria ha ni tuguthinika akiuga acereke ndigo nyige gitigo nake na ngai agiteithia ngiona wira Westlands haria Parklands opposite Mpisha kwari gwa kirabu kia mwana wa Jenga Karume etagwo Kigera na ngai amurathime muno tondu hau ndathira ngigira counter na ni hindi ria kwari bia miake yo yari bia hindi yo ngithukuma kwari kirabu na ni mukawa riu ndateithagia mami ciana ciakwa riu ni igiri my brothers ana na umwe na mutumia na kana andu acio othe ni ndafindaga Saimo ngianyonire ngiuma wira ndaimagira nginya nyina mete kiande kimwe ni shopping area nguite andu acio raigwa makinya 10 ni ndareithagia nginya nguo cia thini cia my brothers na hindi no raigwa nginya mahikania ri haswa uria unyumite thutha no cio ngiri ni mathianu ni hindi mena ujana nao magathi makahikania tuiretu tutu twakinya kugia ciana ri okuona moka manjire sister mutumia ne eha ngari ni ona ndirenda athia kaheo kana ngamuria ni uretereire akanjira sister no riu ndauma nja ndarora mutumia ucio ri
na ndä må tumia nä ngä te ciana rä å rä a aragirä ka hau rä ngaga kå ria ciå nä ndiratå ra ndä marehagä ra nginya atumia o mataneti makä gä a ciana ciana iria managä a niä ndä hä ire mataneti niä rä a manyumä te thutha rä ciana iria managä a niä ndä marä hä ire rä å rä a å nyumä te thutha gake nä getirwo na å cio å ngä å mumä te thutha rä thaa ici nä må ndå å rä kä tie nginya university mwana ũrĩa niĩ ndarĩhĩire ũrĩa niĩ ndarĩhĩire thibitarĩ nĩ aciarirwo 20k hau 203 204 nao mami nĩ agĩtwo nĩ atiga broti ĩyo nĩ athikwo mama arĩa mokĩte mathiko-inĩ rĩ makĩnjĩra Maria ĩno broti rĩ handũ hetigwo ũguo ĩtarĩ thiru rĩ na harĩa ũrutaga hena mbia rĩ ona ningĩ mera harĩa ndĩ sawa ndaina mbia njega muno tondu miaka ya 206 no mami ni etwo ni twatindikana nayo uguo miaka ya 206 ri wina ngiri 60 bengiri ithi ndiakire gitongani maikejera ri buri ogwika ri ino buroti ri we ambatia utekorora tondu we ni tari we watigwo ha wina maitho na wameambatia ri no gwe kumuhe faida ngikemera ni ndie na thina as long as ni andu aitu na ni kuma tene ndu iria ndimendete muno na niguo ngwira mundu wi hau ukienda andu either ni muciaranirwo either ni arata mende witigeirie andu acio itona niguo ndiaragia na mutumia wi hoira witagwo Catherine murata wakwa Catherine ni okaga na mami ndamwendete ni mumiru oka gwito mami akanjira mutumia ucio ndikumwenda kou ngamuria niki mami ndiramwenda ngocia mami ni ona ni muge kungira to mutumia ucio anjiraga atiriri we Maria we aya andu urathukumira ni we matiga guteithia we kamera we tiga kuni insight na andu aitu aya ni andu aitu na ni thakame yakwa koguo ndia muiguaga umuthi ndi muhuragira thimu hakuhi every month ngamara Catherine ni wanjirire no ngadiari na mutwa mwega no umuthi ni nyonaga akanjira si nilikwambia anyway ni makihitukire no buroti eno ndero ni mami ndero ni athuri riu aria mokita mathiko-ini ya mama na uri ndimiambatie handu hayurire ri ngianjia kumiambatia to mami ni atigite material cia kuigana kuri iguru rooftop thiria kuria atigarite dirisha na kwambata dirisha nginya ni ciatemetwo atigarite ngagucia ni guka roofing ngianjia riu gwita mabundi ki tukanjia gwita material maria matigarite nigetha yambate no ndathi wira to ndathia wiki imwe ngoka wiki imwe ri kura ni Westlands turathi na ni mathabu na ki na ni mikawa minene ngiuka ri my brothers yara ni mendirie material iria gutire haya tugakitwara na iguru na oi ngamira aca kewe rutigire guikara ku ndo igwa riu ndeikara okuo but sinaenda kazi 1 week na rudi ndio ku to mami agitwo ri atutigo hau na twera na twambatie nigetha riu yaje gututeithia na aria matigo tenant guku thiri mari oho mami ni atigite tenant tatatu ndatiga ko ni to material tuongerera nigetha tukeri utwari na mafundi uria mekwambatia ri giuka ona huru baru gutiri ni mendirie ngiuka rege material gutiri ni ciendirio iria ingi ngamuria ngania niki kanja tiga uturia ciuria we kari gwaku guku gatae kwa mami tungiona ni turathumbũrana handu hakinyire nginya hakuyanira mabanga aya na niho my brother ucio Catherine anjuririe ni ndakwirire ngimwira ni mane wanjirire to na he my brother umwe twaria kugera na ngero tondu mundu ucio ciugo iria arakwira ri wamenya ni umuriheire mutumia kuruta mataneti ukarehe nyumba ri wamenya ndararagira ri niwe waturwo marithagia nginya nguo cia thiini mami emuoyo ri tiga uguo mami ni agiokire akwire andu amatie na nguo cia thiini ona ngano yo wamananagia to ndamuririe muthenya umwe nguririkana to Catherine ni athia na mbere na ku pump hakiri muto wako to anga gutiariri ni okakanjira andu amatie na nguo cia thiini nginya rimwe ngimuria mami ndirio gakorwo tari hori andu ni makahota kwirugamirira aiko monagie ni maundu mothe kumarugamirira mami ni agiathire anyue biro ya ngiri 3 kirabu na atomane njoke ndihe na ni nguriha ndiroga kuriha kou ndigirara na wa kuriha agira sturu agoka ikara hau murango-ini kanjia kurira mutingendeithia agando marwa na njohi akunyuta ne biro yake ya njohi na renda ateko ndangiteithia hai na hindi ori dramatic hindi ori
menya ukire na shopping kibanda-inĩ wiki ĩmwe mwaka wa mĩaka ĩyo ri ũrerwo atĩ mena mbirũ ya ciringi 700 wiki ĩmwe rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ kaĩ andũ aya arĩ ni maro nginya ngĩrora hĩndĩ ĩmwe ngĩona nĩ andũ aya nĩ mahũthagĩra ũru mbirũ ĩyo no nginya ndĩhe mami nĩ angĩathire ũguo raũndi no na andũ aya mathiaga makĩendagia indo arogote we reta no kaka gũthagũtha rĩngĩ nĩ nyumire wĩra ndĩ toro rĩha indo ici ekũnyonio rĩha indo ici na ethire gwake hĩtũke gwake kwarĩ mbere rĩu mũndũ ũcio atigwo hau ndĩmũrĩhe ũkũmũcokeria ũmwĩre atĩa na ũraga kũrĩha no ũgaikara hau mũrango-inĩ atinde akĩrĩra rĩu na nĩ ndathũraga maũndũ macio na nĩ angĩokĩrire anjĩre ũmũthĩ ndĩrenda gũthiĩ rwĩmbo rwĩmbo disco na nginya hakiri rĩu nĩ cianjire gũkorwo ci affected no nginya ndĩmũtware disco rĩu nĩ ngombore ngari hwainĩ ũcio na rĩngĩ nyumire ndĩ mũnogu thiĩ ndĩmũtware kũrĩa kwenda na hĩndĩ ĩyo ũmenye ona ndiũĩ nũ ũrandirikanagia nũ ndiĩ kana nĩ my brother kana nũ ndamakuaga we ndakuaga mami my sister ũcio narĩ ndĩkĩmũrute nyũmba nyone kana nĩ ekũhĩga hanini my brothers marĩ atatũ nani na ngũmatwara kĩrabu menderio na marĩe nyama choma na hĩndĩ ĩyo twathiĩ na taxi na nĩ ikare hau nje tweterere njoke ndĩmacokie na niĩ ngũthiĩ gũikara handũ kona njũge to ndũire wĩra wiki ng'ima na niĩ ona ikeno cia kũrĩa nĩ ndĩciũĩ koguo itiramakia niĩ rĩu nĩo marĩe rwĩmbo hau njoke ndĩmainũkie ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ndarutithagio no niĩ ndaigaga to ndĩmendete na nĩ bamĩrĩ rĩ hena thĩna ũrĩkũ ndiamenyaga atĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwĩyenda tondũ ona ũmũthĩ ona ingĩgiĩka ta rĩu ũguo ũraigua ndĩagerera maũndũ macio hũrĩra my brother ndĩmũrie brother ndũkĩndeithie tu onokorwo nĩ 200 ngũre irio o aya wateithagia o acio ndarĩhagĩra atumia ao mataneti nĩ magũteithia hai ona ũkũigua kwĩra ai we na atinie thimũ ona ndarĩ ũndũ angĩkwĩra rĩu ĩ tuma kũ nĩ mama twambaga gũthiĩ tuma haha rĩu nĩ ũramateithia nĩ mwoyanĩra mabanga nĩ ũndũ wa kũrĩa kwa mamu wanyu niĩ ndeta mama ndamera atĩrĩrĩ ndĩkĩrehaga rori ya mũthanga ngĩũka ngakora hurumbarũ 10 hatirĩ mwaka ũyũ nĩ ũgagĩthira ndũgathira hurumbarũ cienyewe nĩ mendirie rĩu niĩ makĩendia matirio ngirĩte ngĩamba kuga ndikũgũra ona kĩ makĩendia igĩthira ngiuga reke mendie matirio icio nyone kĩrĩa megwĩka makĩingĩrĩra rĩu mĩrango ya cioro hĩndĩ ĩyo mĩrango yekagĩrwo ya mbaũ gũtiũkĩte maendeleo maya macuma mũno mamunyaga mĩrango magĩthiaga kwendia marĩkia rĩ last born ũyũ kũigua kũgũthwo nĩ ngari rĩ ona ngano kĩrumi kĩa nyina rĩ nĩ aoya ũrĩrĩ wa nyina aunanga watuĩka ngũtomendia wĩ mũgima ndũragũrĩka hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ marĩ ici cia second hand nĩ athiĩ endia ngũ kũrĩ atumia mandathi ũrĩa ũngĩ nĩoya metha ĩni hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ andũ aya second hand mwĩtaga marĩ ũngĩoya metha ta ĩno wendia wone gĩa kũrĩa kwarĩ nĩ woe unange ũtwarĩre andũ atumia mandathi na mathamaki magũre ciĩngũ rĩu ũguo nĩguo mekaga nyũmba ya mami indo iria ciatigarĩte cia kũrĩra rĩ nĩ tũirĩtu tũroka natuo tũirĩtu rĩ tũtionio ndire nĩ gũtirũria mara-invade mũciĩ ũcio mũndũ akiuma kaima na thani 5 na ithuĩ rĩ gĩgwitũ mũciari arĩ gwĩtwo rĩ nyũmba nĩ ya last born koguo tũtingĩaririe ũkwaria uge atĩa ndũngĩaria rĩu nĩ ciagethire ũguo nginya igĩthira ciathira rĩ niĩ ngĩta mama ngĩmera haha hatironia to ĩrĩa ndagĩrĩire kũria my brother rĩu rĩ nĩ wendia mathimiti nĩ wendia indo ciothe rĩu ũkwenda twĩke atĩa anjĩria gũkũ ti gwaku na tũkĩhĩtania mũno tũkĩoyanĩra nginya mabanga tuyanĩra mabanga rĩ mwoyanĩra na mabanga na mama nĩkĩ ti mama ma brother maya marendia mathimiti rĩu nĩ ndona haha rĩ nĩ tũkũhĩngĩcana ngĩta mama ngĩmwĩra niĩ ndikwenda mbara ici to arũme aya nĩ atatũ na niĩ ndĩ wika na sister ũyũ rĩ ahana taracaidi na andũ arĩkũ rĩu niĩ ngiuga reke ndĩmatige meke ũrĩa mekwenda nĩguo rĩu ndathamire ngĩthiĩ ngĩthamĩra handũ na ngĩhingũra nduka niĩ ngĩmatiga kũ ngĩikaraga na nduka ndĩandwarire wega ngĩthama ngĩthonga mbere ngĩhingũra kĩrabu ona gũtuĩka onakĩo gĩtiathire wega but no ndaikarangire nakĩo rĩu nĩguo mama okire akiuga ĩhĩ to hĩndĩ ĩyo nyũmba ĩno rĩ ona tenant nĩ morire gĩtũmi nĩ tondũ nginya tenant arĩa mami atigĩte rĩ nĩ morire
morire nĩ ũndũ wa mama ũrĩa wetĩte hĩndĩ ĩrĩa mama mũthuri wa tata ũrĩa niĩ nduĩtwo nĩguo ndauga nowe wetĩte hĩndĩ ĩrĩa mũkĩaria nowe ndetĩte magoka na mama ũyũ twathaka cha baba na cha mama rĩ no rĩu nĩ agĩtuĩkire mũthuri rĩu ũcio thĩinĩ wa maũndũ ma mũciĩ nĩwe ũkaga ũyũ wa iganda kwenda ciana cia maraya rĩ to mami nĩ arakarire mũno na ngakĩmũruma nĩ ndirikana nĩ amwĩrire ndũkagĩa mwana na ndũkona wega mũtũrĩre-inĩ so mĩaka yothe nayo anga mĩaka 70 mũthuri ũcio ndarĩ mwana Ngai na atũrĩte arĩ o mũndũ wa mathĩna tondũ na gũtirĩ gĩikaro etagwo nĩ athuri na gũtirĩ atĩ kĩ kana kĩ niĩ ndikũririkana handũ anaikara thĩ akaria ta mũthuri ona mĩcemanio-inĩ ya mũciĩ ũyũ twathaka cha baba na mama nĩwe ũkoragwo ahetwo gĩtĩ kĩu na nginya cũcũ agĩũka gũkua nĩ etire ũyũ twathaka cha mama na baba akĩmwĩra we nĩwe ndatigire mũciĩ wakwa ũyũ nĩ eheririo tondũ arĩ nake mwana mũtukutu waigua ĩgakinya kuga ndekwenda ciana cia maraya kwao rĩ ndarĩ mũndũ mwega nĩguo na rĩu atuĩkire ũguo nĩ mũndũ ũtarĩ kĩharĩro but in all o mũndũ ndagĩkuaga mũtharaba wake nĩguo rĩu mama ũcio ũrĩa mũthuri wa tata rĩ otho nĩ arahurũkire hĩndĩ ĩngĩ rĩ nĩwe wokire magĩtũikaria thĩ magĩtwĩra rĩu no hendirio tondũ ona tenant nĩ ciorire na ciorire nĩ ũndũ wa my brother haswa ũrĩa ũnyumĩte thutha mweri ta ũyũ wĩ July rĩ athiaga kamera ndĩ hai nyũmba ya mweri ũyũ ndakĩrĩhwo July ĩtanakinya harĩ mũico rĩ nĩ acoka kamera ndĩ hai cia August ndikamũrĩhia takenyure ciothe na nĩ mũndũ ũrĩa onarĩhia rĩ arathi kĩrabu agetie kĩrĩa gwĩtia ahikie na tafote nĩ makĩoye na buroti arĩhagia na ona aramera nĩ yake ararehe mbia cigana ndio ona kwa nyũmba ararehe 3,000 hĩndĩ ĩyo ciarĩ mbia mwaka wa 6,000 tũkarĩ mbia cigana ikĩrĩ nyingĩ nake arathiĩ no aririkana nĩ ũrĩa wagianaga na mami nĩ ũrĩa mami anjĩra atigana nake mami nĩ anjĩra atiga gũteithia mũndũ ũyũ tondũ ndathiaga ngamũruta nginya njera aiyaga ngamũgĩra njera ahũraga andũ ngamũgĩra njera eka arĩ mũndũ mũtukutu nake na mami nĩ anjĩra atigana na mũndũ ngamwĩra mami ũyũ nĩ my brother ona mami nĩ ndamũkararagia but today I know better rĩu akoragwo hana ũguo athi kĩrabu akainĩra agoka ningĩ tenant nengera cia October rĩu igakũrĩia na tenant maretĩkĩra kũrĩha nĩkĩ nitagĩkĩrĩha mũndũ raigua ngĩkwĩra ndĩagĩra njera nĩ aroraga andũ rĩ mũndũ ndakwĩra ndagĩra njera nĩ areka maũndũ matarĩ mega rĩ nĩ atĩ atangĩka gũtirĩ ona ndegũkũgũthĩra mũrango itakĩingĩre na nyũmba ĩyo mũnengere mbia ndegũkuoera banga niĩ kũrĩa njikarĩte mũndũ ũkĩake ũguo mũndũ ũcio nakuoya banga tiguo rĩu ndakwĩra yaumanirie na mathame makĩũra magĩthiĩ nyũmba igĩtigwo ũguo rĩu akĩaga handũ agĩtia kĩndũ mĩrango nĩ mendirie matirio nĩ mendirie rĩu ũndũ ũrĩa gwathire rĩ nyũmba icio cianjirie gũkiraki gũkũ thĩinĩ nyũmba itaikaragwo nĩ ikirakaga no iguo na nĩ njũrire yako ĩrĩa ĩtigarire nĩ ya mami nayo nĩ yendirie indo ciothe ndĩrĩ kĩndũ rĩu nĩ cianjirie gũkirak na kĩndũ no mwene na mwene angĩrakara nĩ kĩndũ andũ matikanone atĩ ta rĩu mũciĩ ta ũyũ ũkoretwo atarĩ ho na Ngai ateithie ndũngĩkorwo atarĩ ho nĩ kanua kau gakwa I'm just saying for example indo cia mwene nĩ ithiaga na mwene mwathaka nyũmba ĩyo yakirakire na mwena ũrĩa warĩ rumu ya mami harĩa harĩ bedroom ya mami rĩ ĩkĩhoboka na thĩ rĩu buroti ĩgĩtuĩka ndĩrĩ wĩra ona andũ anema maraiga ĩmomoro yakwa rĩngĩ ithuĩ no anga twĩna ũhoti ũcio mama agĩtwĩra DI o kĩrĩa mũkuona rĩ nĩkĩo kũmũteithia so nĩ twamĩtire tũkĩhũra bei na tũkĩheo 1.5 1.5 rĩ buroti ĩgĩimire kĩndũ mirioni 5 kana 7 no nĩ ũndũ rĩu nginya nĩ hobokire ũcio no okire momore upia rĩ hatiarĩ ũndũ ũngĩ na twarega nayo rĩ nũ gwaka nũ wĩna mbia naya hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ na hinya wa kũmĩaka nĩ maregire rĩu gĩkĩendio tũkĩgaĩrwo mũndũ matatũ niĩ ngĩthiĩ hau ngĩhingũra kĩrabu na ũndũ ũrĩa naingĩra mũndũ hau rĩ okũringana life lessons iria njĩkaga YouTube rĩ ũngĩkarathimwo nĩ Ngai rĩ ti andũ othe no niĩ ndĩraiga hakwa to mũthĩ Ngai angĩndathima kũrĩa ũciarĩtwo rĩ kana kũrĩa ũrereirwo rĩ ndũkanathiĩ gwĩka maendeleo maku kũndũ kũu tondũ andũ arĩa mwanarerwo nao rĩ na andũ arĩa makũĩ kuma wĩ mwana rĩ
moe gacaimo karia gathakaga na mubara moe Mario uria wathakaga Banya matioi Mario ungi wokire akigaruruka makuonaga uria makuonaga wi kahii kanini kana wi kairitu kanini so mundu ni wega gathie environment njeru nigetha ukahota gukura na gukuria meciria riu ni urimu ndekire ri ndoire ngihingura kirabu handu hariku na kirabu kiu ndiagire na thayo tondu aya riu undu twagairwo na kiaya ri ndoi riu airetu mundu agia anana kirabu no anga maimaga riu my brother thiaga akaiga nyenderia na wenderia airetu aya hindi onda kinyitete kihuba kia bio agacoka irioha airetu makeyoera igathira we okira kero ndo urari ha biro akacomora keke kihuba akanyita atia niguo makagaya igathira riu ciao ni maninire nie kirabu giakwa ni gia therema ona ni kwenda njia gwikira campaign ya ando ma MP na metagwo matu ni manjia guka gwikagira campaign kirabu giakwa muthuri uyu igua witagwo wereri uyu wahurirwo rithathi after ko win Embakasi ekire campaign kirabu giakwa MCO witagwo aratoire Embakasi ni iri ararutirwo githurano kingi ni aradiganira but ni ngumuririkana mekagira campaign gwakwa koguo ndiratherema to ni maroka manjira negere andu macoda na kina kiri ni ona ndaheana indo cia 10,000 meko ngutha 20 ni undu wa venue yakwa koguo ni ndokirita na njira nene muno no riu brother ici ciakwa ri matikuhe thayo ni guthie anyue kwanja toyo onyumite thutha ni ajagagia muno na niwe mundu uria ndanaruira bara iria nyingi oka ku kirabu akanjira ndimuhe mbia kana haragania na ndakwira Embakasi miaka ya kuma girigire ginya 2010 ugethire wira mundu kama amesema utaona etagwo Kamau but mamwe kama amesema utaona mwanake kana muiretu ni bagi akagera indo na gathama Embakasi to niki waigua kama amesema ni kumenya ati gutiri undu utangikwo hau ri kagutari thirikari yari kuo na maremaga kurio thirikari ti ate ni kuga ndui mekuo matengeranagio na thirikari icio so ari mundu umwe wa muthemba ucio na ni akoretwo ari mundu nginya riu atuika ni ekirwo wanted na gikorwo nginya onanga ni athi kuhitha gwiciria athi kuhitha kundu niguo athire akireform na agikura akianjia kumenya riu muturire ni akura ukuru ni ucokagia mundu akanja gwiciria uria agirwo ni guikara niguo so ni ari mundu very very tough ona nie mwene ni ndamwitigagira ndigirire handu to gukuruhana tondu angiuga ndukuinuka hwaini ona kiu wendetie ndukuinuka nakio nikia gwika ni ugutumanirwo no kuhurwo mitego kana uhurwo kirio kuhura no iguthie riu handu weterere macio ri tikabo kigie ndugu nake to nuona nie ndina biashara na bado ri ni ndirenda guikara ndimukenetie to bado no protection hari ni ndame ona ndathiaga ugu na utuku ni ndahinga wira ngiinuka ngona mwana maimira mbere ngaigwa mugambo oigana hau usiguza huyo ni sis kamenya ni ndatetero mwena ucio so ndigiendire handu to gukuruhana na ni ndendete muno tutika kinyani handu although hindi ya mami ni agire mami muno nginya mami akimwira agikogwo niguo wanogia na niguo wangia ndukanagie mwana ndakana kugie to ria wangia ona muthi ndari mwana senior bachelor at 52 no 74 ni ri wa 72 at 52 ndari mwana koguo migambo ya ciana imenyagirire muno muciari no akwagagie ni kumuhitagiria ona to muciari maundu maria mothe wikaga ri ni makumaga thutha ona ngiaria hindi ngianjia video ciakwa ri ni nderaga andu nginya ati muciari akorwo no we ungikwaririe kiugo gikunyite ona murata waku no mwike undu na arakario niwe na undu ucio no ukunyite ona stranger ona mwana waku ona ungika mundu o wothe mundu ucio ngoro yake ni makurumagirira so andu ni mekage wega no ngimenya ndukuhota gwika wega ri itheme andu acio niguo itheme biu uria utakuonana na andu acio so tugigikara uguo ngiona ni Embakasi ni ngiikire
na wira nginya ndirahota kuruta ngiendia kirabu kiu na bado wiko kwina thina we wa 207 ni twambire kuhinga ni mathina 207 clashes ni yoka ngiendia ngithama kuu ndendia ndathire Gitengera tureke tuthi na mbere ndathire Gitengera na ngithi ngianjia wira wa nguo uguo kidogo na ngianjia kwendia mira ndendagia wino yitagwo miguka yakoretwo hindi yoka weka na rutite mawira maingi ni ngeretie ni ona ndiui mano ni muhote this time round niguo mwico wa ngoma kunyarira niguo riu ndaigire nguo na ngiiga miguka miguka iyo twagiraga ngara ti uria riu thiku ici andu marehagirwo ni ngari we tworaga ngara ugathii ukagira na kiratathi kiria kiari kia yero giacoretwo karenda kinene ugoka ugekira karaĩ ukendia ni ya kuboost wira wa nguo mwanake uyu wakwa wa 2000 ri ni akinya guthii form 1 na ni ndona hindi ni kindu 2014 hau I think 2014 tondu 2013 niguo arikirie class 8 na ni ndona ni aje gucera na icera ritari riega na no ni mwana wa mwanake na no amenya muiritu haria ni luzire by the way dina kwira muiritu wakwa akinya guthi secondary ri sister wakwa tono igwe ni mundu utakoragwo na maundu ma gwiciria mbere kana thutha ri ni ndoete mwana wake uria mukuru ngamuthomithirie kuma class 1 nginya class 8 na ngamwira riu my sister ri toni ondienda riu guthamira Gitengera maica ni maremire guku ri oya mwana waku witwarira cukuru na ni wakwa riu ndware cukuru tondi hotanirie maundu maya me mothe na hau anga ni andumire otho na ngikinyirio ni to maikara na mutumia my brother kuria maikaraga ri ngikinyirio ni mutumia my brother akinjira araigire to ni aragirie kumuthomithiria mwana ni tukuona ucio waku kana ni guthoma mwana wakwa athumburire agithumbura athomire secondary miaka 5 na ndarekirie form 4 kindu kiria arehire kuma miaka 5 secondary ni ciana igiri arehaga mwana mwaka na mwaka ungi so na ni ndiamenyete kuhandle ciana kuringana na ndiratara andu thiku ici okaga murito ngahura bara ya kiurago arehaga D ngahura bara ya kiurago riu tugitwarana uguo ngana akiona mutumia tutirahotana akiura na akirega cukuru iria biu no tondu ora ri andigire twana twiri twana tunini nderete twana twendaine muno twana twihona ni twegana ni tuthaka so ni orire na cukuru ikimura na niguo ndahuragira my sister ngamwira nduke unjariririe mwana no yona okoro ndari uge na ndari kiene ni my sister na niwe mukuru na no we wagiru guka kwaria nyumba ta yakwa to niwe mukuru kiuria ajuririe ciana ireretwo na waru na ngukuri kaciaga guthoma ngiihuriria ngiuga uria nderirwo nigire mwana ndagathoma ni mwana ucio ndaguthoma na ndokire ndaimire okite guikara kiikaro ajaririe nie na mwana wakwa nake wake ri ndari kundu atwarire tona ndari na mibango ya menyaga riu ni ahete muthukomi mwana amutwarire cukuru so agotho gwikoro ni woka hau no uthu wake ri ndacoka wikara thi ta mundu mugima ri twi primary hindi no rona ni nginyita 280 ri oya na 140 ngiuka na mbe muigire ithatu ri oya ka second last koguo ndaheo tawa ri as a present toto heagwo matawa ri kana mabuku ri ni okaga akihuraga mateke na guku thutha no ni ndi mbere na gatawa gakwa akahura mateke na guku thutha ate we ri witiaga muno tiga gutwetera riu ndiamenyete yo ni red flag ya kunyonia uyu ni mundu wiru ndikana muonie cioneki ciakwa ni ndamuonagia ta my sister okay ndiamenyaga ni mundu wina kaundu gake ke ngoro-ini na niĩ nĩguo ndagĩthire Gitengera na ngĩona mwana wakwa wa mwanake nĩ aranjia kũingĩrana na ngurubu ĩtarĩ njega okay ngĩoya itua na ihenya ngiuga nĩ ngũmũruta gũkũ thiĩ ikamba-inĩ tondũ kũu cukuru na gũkũ ikamba-inĩ macukuru marĩ raithi na environment nĩ njega nĩguo ndathire Makindu na mwana wakwa akĩingĩra cukuru na agĩkorwo mũndũ mwega tondũ nĩ atuĩkire nginya president wa the secondary mũirĩtu ũrĩa orakwa gũthiĩte mũico ũrĩkũ ũrĩa waku mwiritu riu orari no igo ne tutigira ciana nake ne athiaga miaka 2 riu ni ndaje kumwetha tondu agithire majenzi maya matire itheru arutire raini ya thimu agitiga hau metha iguru na agithie kogo ndu ndungimwetha niguo
athire na agĩũka ihinda rĩrĩa rĩakendire na nĩ through niĩ kũmona mahoya ngĩra Ngai amũteithie acoke nĩ ũndũ wa ciana ciake nĩ ciarĩraga mũno ikanjũria mama lienda wapi ndũkũmeta na nyũngũ ndũnjĩria andũ mete andũ na nyũngũ ũndũ ũcio ndiĩ ndeka ona ndariganĩirwo by the way nĩ kũrĩa ndĩraria history yakwa niĩ kuma daima life-inĩ kuya cũcũ rĩ ndiĩ nda exercise aca ona ndiĩ ndenda kũmenya kana nĩ waka no ũkorwo cũcũ nĩwe hihi warĩ na magic icio ndiũĩ so ona ndiecirie ũndũ ingĩ mwĩta na nyũngũ icio no nĩ okire ngwĩciria nĩ kĩrĩro gĩa ciana ciake nĩ okire na agĩtuĩka nĩ ndahoyaga mũno ngera Ngai teithie mũndũ wende ciana ici ciake tondũ rĩu arandigĩra niĩ nĩ ngũrire mathaa mamwe ona ndienda kũnyita maĩ ciana ici nĩ irenda kũhũrĩrwo ngera Ngai mũteithie ende ciana ciake na nĩ magĩcienda na agĩũka na agĩcioya na niĩ ngĩona atĩrĩrĩ na nĩguo ndĩrekire video ngĩona ũndũ ũrĩa mwega rĩ ta mũciari wona mwana akũhĩtĩria rĩ tiga kũruma mwana nĩ ndamũrumĩte mũno na ngamwĩra ona ingĩgakwenda kanoke mathiko makwa we nawe nĩ kũra Saimo mĩaka 5 secondary mbia iria twendirie buroti ciothe 300,000 cianinirwo nĩ mwana ũcio na macukuru na ni ndiarĩ mũũgĩ tondũ arĩ mwana wa mbere ndathiaga cukuru nderwo nĩ 15,000 tamu deski uniform ciothe iroka 30 hororo kĩgira metha igũrũ ndiramba kũrĩha tũnini nyone mũndũ ũrĩa gũtho mwanake ndarĩhaga gakiri athomaga thire ngarĩha kangi icio ciatigirwo kũu ciothe no ngĩra Ngai mbia icio rĩ ndiciĩriraga mũno to maybe kũrĩ mwana nindi wendaga gũthoma arĩ mũũgĩ na ndarĩ na fees icio nĩ ciamarũgamagĩrĩra ndarĩhaga athoma mweri ũmwe harĩ term akora na kũra gwake kũra nĩ rĩrĩ nĩ ngwĩtwo nĩ mwarimũ akanjĩra mũndũ ũrĩ mũkorire akomete kĩrathi ona ngoria mwarimũ nawe gũkoma rĩ mwori ndi tora menya andũ ani manoga mwaka mũcio no nginya hiu kamahe twĩra nao marute rĩu nĩ agianaga na arimũ na plus my boyfriend mũno rĩu ona rĩmwe ũkarigwo na arimũ ayo nao rĩ niĩ ndimonaga wega na nĩguo ndĩraigire hĩndĩ ĩrĩa atĩrĩrĩ mwana atuĩka nĩ arĩingatagwo akaheo ketagwo atĩ gaka suspension letter gaka akerwo thimo goka na mũciari mweri cigana ũna gatiandĩkĩtwo mũciari andĩkĩrwo erwo atĩrĩrĩ mwana ũyũ ekire ona nona nĩgetha ona wĩ mũciĩ rĩ wambe ũmwarĩrie ũmũ discipline mũgĩthirĩ nĩ mũgathirĩ mũgĩcira nĩ kũmenya nĩkĩ mwana arekire rĩu andĩkĩrwo date na rĩrĩa mũgathiĩ rĩ ndũĩ mwana ekire atĩa rĩ hau nĩ nyonaga ta hatarĩ na ũma tondũ mwana nake oka we wĩ mũciari na stress maku no date wareherwo ndũmenyete nĩkĩ nĩ wanjia kũruma mwana nĩ wanjia kũmũhũra kũmũnyarara ona ndwenda nginya gũtahĩrie maĩ ũramwĩra thiĩ na kũu we ndwendete gũthoma we wĩ mũremi we wĩ kĩ na ndũĩ nĩkĩ ekire rĩngĩ kũrĩa ona nĩ mwarimũ mũririe ndũgũ arega na anjia kũmũnyarara anjia kũmũmena kũmuonera so nawe nĩ woka gũkũ waingatithia mwana na irumi mwana ũcio nĩ ekũrũgama mwarimũ nĩ mwaki mami nĩ mwaki ti kaba njũrĩte we mũciari ũkorwo nĩ mwana no mwarimũ ndarĩ na hathara maica make na mũcara ciake no irathi na mbere koguo niwe mũciari ikarathi na mwana waku mwaranĩrie thiĩ ũthikĩrĩrie mwarimũ tiga kũmania mwana o hĩndĩ ingĩra na kamarũa kau tona ndũĩ nĩ ekire kana ndekĩte na noguo ndĩraigire hĩndĩ ndĩraiga mwanake wakwa noguo ekirwo agĩũka na kamarũa kau na tondũ nĩ ndathomete na mũirĩtu rĩ ngiuga nĩ wega rĩu nyanjie kũfocus maũndũ merũ na mwanake ũyũ to rĩu ona kaba mũirĩtu nĩ egũthiĩ ahike mwanake ũyũ rĩ nĩ atĩ egũthiĩ gwĩka ngĩona mwanake nĩ very risk reke ndĩmũikarie thĩ tũkaragia ta andũ agima na nĩguo ndamũũririe ngĩmũria mwana nĩkĩ waheo kanyamũ gaka na niĩ ndieciragia we no wĩke ũguo ũrenda kũhana sister yakwa akĩnjĩra aca mami kũhana mwarimũ ngĩmwĩra nĩ ngũthiĩ menye tondũ haha no date ciandĩkĩtwo na ndirĩtwo nĩkĩ ona warimũ makĩnjĩraga nĩkĩ matandĩkĩte nĩkĩ wĩkĩte hau na rĩrĩa twathire mwarimũ nĩ aregire kũnjĩra na nĩ kwarĩ deputy head teacher na head teacher na nĩ ndamũririe twaikaria hau nja kuma thaa 2 rũcinĩ nginya thaa 10 ngĩingĩra ngĩmera nĩ nogire ngwĩciria nĩ guoya maiguaga kana atĩ nĩ moni ĩtagwo athũka ndiũĩ ngĩingĩra ngĩmera nĩ mũkũnjĩra nĩkĩ mwana ekire tondũ ndaranjĩra onake nĩ kũmahenia mwana nĩ anjĩrĩte makĩnjĩra mũrie tũgĩthiĩ nayo tũikanĩirie ngĩra mwana ta njĩra akĩnjĩra deputy ũyũ rĩ tũrũagĩra kairĩtu keho ka form 3 niĩ ndĩacokire kwĩrwo nĩ tũirĩtu tũrĩa tũngĩ atĩ nĩ gake
na tokaire tukarĩa nĩ kanyendete rĩ oka tukarĩa ranji hamwe tukaria tukaeka mathomo hamwe no mwarimũ ũyũ angorana kũrĩ deputy head teacher ũyũ rĩ ahũraga ngundi ciake mũndũrũme akonjaga cati akanjia kũhũra ngundi twĩ parade rĩ nĩ anjĩtaga akanjonoririe mbere ya andũ akaiga ũyũ yani ile kudhalilisha mtoto mbele ya wengine anga nigetha meno ni iretu riu nake mwana ri ta imagine mwana wina peer pressure mwana we secondary mwana orageria gwiteterwo nake kuri tu iretu na no wamurugamia haria wa mudhalilisha niki uigua ni meita cukuru ukarigagwo mwana ri mucie ndaronekaga tena stress ri mucie ndaronekaga tena stress ri uraigua ati mwana ni iteire cukuru muciari akaiga arari nomo ti maundu mangire mwana rimwe for example ni ndiraheana mwana athia agatungio maundu ta macio nake akemena na maundu mamwe ta macio mwana utari strong ri mwana utathondekete bondi nake ri ndagiuka gukuhingukira ni ekwaga riuriro ne kiundu muru so aciari mathikiririe ciana na cio ciana ithikiririe aciari niguo so twathi ni hiria twathire makesi macio tugikirekia na ria ndaigure cira uria uracirwo ni mwana na mwarimu ri ngirigwo hihi mwana na mwarimu tungicira cira wa iretu atia uguo bare rauma muiretu iraima muiretu na ngera aciari aingi wathi cukuru wakora bara ni personal mwana na mwarimu ndugatige mwana ucio cukuru iyo niguo no ndungiona uramakia tha ici ni kuona ati for example no itero ciana ni cinire cukuru no gwati munene woneka niguo ucoke ati muthimu ikare thi mwarie no ucoke uke weterere ati cukuru uthondekwo ucokie mwana niguo niki mwana ucio wa mucokia environment ini iria o iria aronire managi ona kujira mwana ucio brain yake ni uko sawa ni wega ugacenjia mwana ungionaga thina ri kena uigirereki ri ni kaba ucenjie to cukuru ti imwe nigetha hoke mwana ungi mweru na environment njeru nake ucio mutware kundu kungi ahote kweheria meciria hi kuri arari so ni ugo ni gwingitara muciari na niguo ndekire ndona arimu ayo ria twathumburana na mwana ni enjira mwana anjirire ma na head teacher ni igure thoni ucio deputy head teacher ucio mararwira muiritu na mwana nari mundurume no yo head teacher ri principal ri ndaigua wega ona by the way muthenya ucio kire kiungai okite tu kurora to ndaigua wega ginya maitho ni morite riu ona ni munyaka gwicia ni kioyo ari mago ni kuhe cira wa mwana ndamuragia kora to ni ararigwo mwarimu uyu munene kuga atia riu ngikira mwarimu munene mwana nake agitariria ucio principal akeria kunjira ni twakeigwa reke ni ngorora ngimwira aca uyu wakwa ndiratiga guku ndararara he indo ciake tumagare makenjira tutingikuhe indo no nginya riu bodi ikare the ngimwira ona indo icio tigwo inacio ni ndathie ni ndatigire uguo nginya mikondoro nginya mathanduku ngimwira tiga inocio mwana ri na mathanduku ri ndungeiganania niguo twathire cukuru ingi na cukuru yake amukirwo na nginya kurikia form 4 ri ni uronio maratathi make ri ararikirie president wa cukuru iyo ugo ari mwana mwega tona primary ari Berilinga na ni ari timekeeper na ni ari prefect so ni modo certificate ciake ndina cio ciothe na ndi muhoyagira muno now toima hari mwana ri ne mathoma kuu na ni arikia form 4 ni ndona riu environment ino ri no nake ni agimagimara niguo ndoka mulolongo ri ni ndandikwo kuu wira wa mukawa na kuhura macuka riu we kai uma kwiyandika kuiga irabu na kiria riu oka kwandikwo ndoigwa riu ni ndaima kuria na ngiuma gitengera kae he kindu gietigara ndiathi ciamba kuhurunjuka ciothe ti ciothe ithe ndwakeigua kuri mwana nake ndatwara cukuru ithe ndwaigua ndina twana turia twa muiritu wakwa na tu ni ndatwara cukuru kuria twa ni tukinyire tugutwara cukuru ni twana turi kuo na ngari toto kidogo matihota gwitwara na maguru nie ndirokira ngathi wira koguo ni ngari ria tumeka magire yo ya cukuru uyu nake cukuru kuria maundu mari maingi muno tufia tu na tutiari tufia ona ni kuria ndari mumenyereri so maundu macio ni mathira na ne ona kungi kauma ni ndambite kwandikwo mukawa bado to maundu ni mokire makianjia gukonita mara kundera kimuhuko maruta ni mo maingi riu ni ndoka ndandikwo connection ri niho gucemania na connection niko
Mlolongo he mukawa munene muno 5 star okay etagwo Connection ni ndandikwo hau mukawa na kuhura beddings cia rooms na wira ucio ngitindikana naguo but ukihe thina wa mwiri wa pneumonia na ngithi kwi ndagitari akingiria mai kinjira riu urathukuma mucara wa 10,000 ugoka ukagura dawa cia 10,000 cia mweri ona ringi cia 15,000 na 10,000 ri ndukuheo ciothe ni irengagwo anga gwi thabuni utonekire anga kwi ngirathi yakuire anga gwi slippers anga cirathire na muteja no yo ririha riu ingi ona no ira watu ndiraruta no hau ri gicamani na mutumia akenjera wira wa massage ni mwega ukanguoni uria wikagwo turia tuninda save hau ri niguo ndahingũria kawira ka to massage na ngiandika iritu ana tukianjia kuruta nao hau Mlolongo hindi yo ndimana kuria kindu 2018 hau 2019 ndahingũra riu massage iyo na ndandika iritu ana na nie ndi waho no wira wa massage ri ni makumitie mwene muno gukira aruti a wira so tugikiruta nao 2019 iyo yothe tuyoka ukinya 2020 ri corona giuka mathaa magituika kurehingagwo 6 hwaini na wira wa massage wendaga mukaruta 24 gutiendaga gutinda ati ni uhingire anga nduri kuanga kuhana riu ngiona naguo wira no uracoka thi naguo na to wira wina kanitha no wira tu no mutumia ndari undu atangika ciana ciake cione gia kuria ndungirorera mucie waku ukigwa as long as niwe ithe wa ciana icio na no we nyina wa ciana icio na nediganirwo ni gukwira tuka Kajiado na muthuri ri ni acokire akirwara na gituika wa kuhuruka nake mutumia uria kuria mucie ri agicoka akiita na akiitirwo nyumba iria twaikaraga aya koguo kundingia acokire to ni kweitira eitira ku bedroom iria twakomana na muthuri ku thiini ni ciana cia twitaga igatwira ukai muone ni ndiathire kuingira nyumba ino kuruta nguo ndeigwa kindu kia ngutha mutwe korora riri ona ni maguru ma mami eitire ku bedroom ria mwakomaga we kai acokire ku ndui riu ngurire kwao ri ni across barabara so gokwokaga urie kwenda na ndakurio ni ene ku ene ni ari kuona ni ithuĩ ni na muthuri na ciana ici tuthire Kajiado tutitigire twekira makuburi riu ukire kihingura kingira ona ni ta gutua tuire kuburi safi twakirio nacio kuria ni athire akiita koguo ni ndatigwo wika ndatigwo ndewika na ciana iria 4 nake uria mwana mukuru wa kuria ari nake ni aguthwo ni ngari Kajiado nake ni ahuruka na aguthwo ni riri hindi no ndiakwira ni etagwo ni nyina agatumwo kumonita ithe ri ithe ni amenyaga no ni mundu wa bara ndai kindu atoi ndereba cia matatu na ndereba yothe i bara ndugia kumenya the environment akanjira na ngihituka hana ri ngorire ngani marugamite na nyina hana na matina nyona koguo mundu ni atumagwo ni nyina wimenyagirire muno kire uraria mwana uyu nyumba ino to ni aroneka ni atuma riu ni ngianjia kumwihuga no riu gwiciria uyu uranjira ndihuge ri ni wotehugire tondu okire akirwara uguo kiundu gitaramenyeka na akihuruka aibire omwire na agituika wa kuhuruka no atana huruka ni anjiraga we ona ndirona ugithwo muno mundu uria urethwo muno ni haha no in case ugikana ona ngihuruka kana ingikana imathe ino ihinda riakwa ritari kinyu ni mwana uyu na nyina na mwana uyu na nyina to negeretie kwira mwana uyu atigane na nyina na ndaiguaga ingikana huruka ni gitumi giake nawe na nyina ona kenda kana tiwo thino mwana ucio ithe akuire 2006 na ithe akuire 2006 na ke 2014 niguo turagathikire kamwana kau keno kurwa miaka 30 twikinya 2019 corona igiuka maundu magithukana kikio gutwika ni ndabangite no nguhinga to ndathukumite kindu 300 tondu ni kwari wira massage ni wonaga kindu 7,000 mweri urutite mahuthiro no rihite iritu atoma kirehagwo na commission so ngihinga ngithie ngioya nyumba bed sitter no akihinga ni kina ni wira mwega no ndauhinga ni riri no igwa corona ni amba guka na mathaa ni manyiha riu ona rent ndironeka massage akiri go communicate na mundu agoka andu ni metigagira corona na ningiona guo ni ndakwira ni ndenda kuhinga tondu wari ona changamoto ciaguo tairiku wira uyu ri
client ni agiokire ukore ena mwiri munene makiria gukira wa mundu uria wa kawaida mwiri kiga giake giathiri muthuri mundu rume no yaige ni arume massage ni okay riu ugakora ena mwiri munene makiria na no nginya arutirwo wira wake tondu ni ariheire tondu ni thito ku massage mwiri tukahe wira ungi kiga kirokira kuna massage ni kuringanaga massage no moke na metie nginya kindu gitagwo extra we macio ma extra jigwa ni kiria na riu ari gwetia ri mutingirega tondu moko bidi murugame hau athure nwe kwenda gatagati gaku na arutia cia wira extra ni kuona ni ukoma na inyu haya na kwe hindi ona eko demand akome na inyu muri othe ana kana atano ni akuriha wega kuriha ni mekuriha ono konde ukiriha wega ndungirigithania na kuu na guku town uria kurihagwo to services massage na extra ni kuga mundu ucio arenda gukoma na ucio ramwe ka massage na kuri pesa ni cia mwene kana ni cia mukomwo nake mbeca ri ni commission aiko we waruta wira wa 3,000 ri tukugayana nawe 15 na ni akomwo nake ni kare wira wa gikona guo ucio na riu tugwika atia ni ugukora mundu ni oka kana ni agwita gwake na arenda wakinya gwake athie komenada maguru ri makoma macuhite kuria mwisho worire riu we nawe uharuruke hau mwisho worire uturie maru umuge ciara ici nene cia maguru kumuga ciara no pati ya massage we waigwa massage ri akoti maria mathibitari hihi ri massage ni ugwati ala kari mawira magikwatia na no nginya mumwikire tondu ni arakwira ni mbia ciake na we mbia ici ni cio renda tondu mabataro maria me mbere yaku ta muciari ni we ithe wa ciana na ni we nyina wa ciana ni manene na ni maingi na hindi yo ni waigua mundu ndohigite akamenya friends na relatives matigakorwo nawe hindi ria urare thina kai ni urathukuma ugathii ukona andu tacio ukaharuruka kwao na ngiri ciaku 20 ugathii ukama spoil ugiciria ni gukwenda makwendete mundu ucio ni ugukora ni mundu utari wacemania na rweji na ni arenda mumwike kindu gitagwo blow job yo wa massage wa massage ni macio turari wa massage nigetha tume wa massage na no nginya wike niki akiribia kuhingurire wira wake na we kihingura no amenya ni gucemania na maundu ta macio ngihingura ri ucio ndandaririe wega no ni ndari na clue ni gukoragwo na maundu ta sex no dio ni kana ni kuri extra demands ndiru extra demands ici riu tiga icio sex ni kikingi ugure igwo kamuge ciara cia maguru onoko maguru macio ni maranunga dige riwe thambe muthuri ai bia ni njuru na ni njega riu njuri atiriri urenda kunjira nyamu ici ciothe tuona uko cia massage ukaigwa kwina massage extra ni mitugo yo ikikaga ai karere ko njurie na ni ndutete wira ucio na riu igikoro ni gukora mutumia ena muthuri na mutumia urutaga wira wa massage athia kama undu mau kai marutaga uriku kai ona nie kundana kiandika airetu mena thuri atumia hiku na riu ri mutumia muhiku ri mundu ni okane arenda massage na ni amucagura uguthia atia kwanja ona niyo moyaga guoko iguru macagurwo ko ni arenda kuinuka na kanyamu rege muthuri ndari wira rege muthuri matikaire wega kana ona muthuri ena kindu no nake ni arenda gake ka muhuko ona ni ona rege customer katukamwira aba uthuri yo tondu we kuinuka thinacara ithu ni tugutigwo ndoyo mainuka thinacara to mena mici no ri muthuri wake ndoe maundu maria mari muthuri ndoyo na rege eragwo athia saruni kwa mutumia muna riu ndukiria athuri aikoro atumia ao marutaga wira massage mamere matige mitugo ire ruta no riu nona muthuri ndangimenya tondu wariri taru nie njokire guko gwa Saimo kode na muthuri ri ingimurire ndathi gwa Saimo na ringi ri nie thire njira ciakwa muthuri ndangimenya ni hinya muno no ngaitu agiguteithia uhote kumenya nie atumia ne ndutete nao muno na niyo ingiona moka kwa massage moka na nguo cie bagi riu mekirite tani na reke ngwira Saimo ira nonire ngwira ndekirite neno thirwo ni nguo cia bata
Hindi ria ukona mundu bara wikirite nguo nguhi nginya haha tigaga ikuruma andu acio mukameta maraya ucio na ndai kindu oi ona ndoi meaning yake ya gwikira nguo iyo no hindi ria ukona aria mekirite ndera na maxi ici hau niho rwirukirire enda ingi ti ati ena ingi ucio niwe oi niki arahitha hau we ya no uria wikirite tutu ndoi thamana ya ciero icio no uria urekirwo maxi ici ni akoragwo niki kana ndera icio muona igikirwo ona mundu tari kwenda ni to ni aramenya niki arahitha muthingu muno guti guthinga kwi hau ukana heni kana igirite mabiriri enda kiria aramenya aragitira hau ni thamana ya mwiri ucio wake ya no ne demand nyingi muno na atumia ukiona wira ucio ti mwega mundu ni eguka ona agakwira arenda umuoge guku gwake kwa njira ya kioro mundu uria wothe oi massage nimekuona rugano ruru ni ma comment hau ni ndiraria ma na njaragia ma kuma ndagimara ni ndiragia maheni na nejekete video YouTube ine yakwa ngaiga maheni maheni ni mari thogora hindi ro keruta kuhenania ni ukamenya ni mari thogora ndi mundu uyu ri kari ngika iyo itagwo rimming ni andu mekagwo nayo AB ya njegega no thina wayo ri mirimu ni mingi ungigia ni undu wa njira iyo ya kioro ringi mundu aroka ena kilo 500 ona ndekinyagira kuu ndethambaga wega no nginya wambe muthambie wa muthambie atia riu gwikira tumai na gathabuni na njiki umugura hure no thende ititheraga utangithie bafu itiririe mai mahararuke ri kara kuri habia cigana kwanja riu ucio wakuonga nginya njira ya kioro marihite nyingi ni 4,000 no ri ukuriha wega biu ni 5 no ni maregaga mwico marihaga 4,000 riu nie ngiona to bado ndajirie kunyitwo ni fango ikini attack oru muno to ndetuaga pro no ndia menyete the eni ona moka we no uretwa pro ai no nete hando mbiri ngira na ihenya no ingai kana waikarago o githi reke ngwire Saimo ni ona kuria ndathire kubundithirio wira ucio wa massage undu uria wa mbere wa makirie twigagira no ithuĩ tũkĩra kũu nĩ kũndũ kwĩna accommodation mũgĩthi kũbundithio mwene no yo ũrĩũka mathaa make akinyaga rũcinĩ twaigagĩra ta wabici na nĩ mũtumia wene no mũthuri ndoi nĩkĩekaga oi nĩ arĩ wĩra wa saruni hĩndĩ ĩyo ũngĩenda kũmenya ingĩ-rĩ makoragwo maigĩte tũwĩra ta twa saruni kana tũwĩra twa kwendia iratũ kana tũwĩra twa fruits ũguo no aima kũrĩa ndũĩ gũkũ nĩ andĩkanĩte to nĩ mdosi etuaga oka gũkũ no aunagira kona riu aigagira gatwira hingai maitho tuhoe riu nie ngarigwo atiriri turahoera wira uriku ni ndireuria tuikarangite ri ukaigua hura thimu pastor muhunjia tuhoere ihoya ria kiroko ni hindi turahingura wira ona hunjia nio mama hoyagira ni wira wothe ni hoyagirwo aiko muici agithi kuiya ni ahoyaga ri ona ucio ni wanjagia na ihoya twanjagia na mahoya o to ria hoire rucinĩ ngĩhaica ngari ndehera customer kera ngai marehe to nĩ worihaga ndehera muthuri ũngĩenda wĩna demand ũngĩndiha 5,000 rĩu nĩ magĩũkaga na tukaruta wĩra tondũ wĩra no nginya ũrutwo although mĩrimũ nĩ mĩingĩ ngai atangĩrũgama nawe rĩ mĩrimũ nĩ mĩingĩ na nĩguo njĩraga andũ ona arĩa muonaga marwarĩte mĩrimũ ĩno mĩnene rĩ ti kwenda kwao nĩ mũtino tondũ aingĩ twanagerera maũndũ-inĩ no ngai agatũthara no tigariri tigarigi guciarwo anyway tuthi na mbere let us not judge because it's only God who can judge nego now nie ngikiona wira ucio no ndakenda kuhiga na ngihinga ngithi nyumba na 300 ndathi nyumba na 300 ri ni ndajirie kugura nguo irio ni 2020 niguo ru ndathire ha ngoragwo ngigura nguo cia ngiri mbia ici ndathi nacio ri ndamba kugura stock ya ngiri 20 ya nguo ngithi cili ngigura nguo ngiga nyumba ni hindi ya corona riu 2020 riu ngianjia kururagia muthenya nĩ mathaa ma 6 niguo andũ maraingira nyumba na ngĩgĩa customer nyingĩ ũndũ ona nĩ thimũ ciahũragĩra mũndũ akahe order ngamenya rĩu kĩrĩa ngũthi kũgĩra ngũka ndwarĩire ng'ania tũgĩkinya 2021 rĩ niguo ndarwarire
ngirwara murimu wa nerves gwecia ni mai mare kuria na nginya ona massage macio fango na yake ni attack ngiatakwo ni pressure gikode na mirimu mingi muno 2020 so ni ndathire Kenyatta ndia kuonirie marua gikode admitted ku bia ikihuthika muno so ngiuma Kenyatta gucoka nyumba ri ni ndarionaga saving gatigarite kanini gakedide ka 2020 na 2021 tugikinya 2022 ri riu ndajia kuhana ta nguigua wega no ndawa cia pressure na cia nerves ri igituika ngonyua nginya tene na tene so icio ni ndawa o wiki huthagira ndawa cia ngiri cia nerves na pressure o wiki na gwaka ni thiaga no wathie wiragwo matire na maybe githimo kiria urenda utumagwo chemist so ikabidi he aria ndamenyerie thia kuya tona itae na bia ni mekuhe nao 2022 igiuka na ni hori umathina manjirie guka although ndaingira nyumba eno 2020 ri no ndajirie kuona maundu matari mega no nigetha undu ukunyita hakiri wamba kwiyuria ene makatima kanima na ni guthama tiraithi o handu waingira utuke ni gukuana na idori ni ukoragwo uri murigo so hau ndaingira ri ni hori udacemania na mutumia ungi bado aje kunjira nona riu wira ni waje gucoka thi savings ni ciathira ukaguonia wirai wa gukenia thungu ngimwira uyu naguo ri makenagia atia akinjira tuku register account tucoke tuingire hau tukamakenagia twinui twamakenia twinui ri turihego kindu gitagwo token athungu aya meko murakenia athungu acio meruraya no ahingura computer yaku ri na wathondeka app iyo ri ni ugukorwo hetwo itagwo atia ni ugukorwo hetwo kindu gitagwo ta room no ndu mwe no ria wahingura WhatsApp yaku ri iyo ni room yaku koguo wahingura ri ni ukoraga ni handu rorio uhinyo thi live o ndu mwe na kuri uthiga live na app maria mangi riu wathi live ri hari andu maingagira matonekaga no ni wonaga gicicio-ini ka mundu gecorete kamwe kana twiri kana tutatu ore ungingira live wone kwina andu 5,000 marakwirorera no wendo ramona no ni marakuona ni kanamba na mucoro wa mundu ucoretwo hau ithe ndui uguo riu no ni muingira hau mukenia thungu acio muhe kindu gitagwo token imwe ri ni $0.05 area ni $0.05 what do you mean yeah area ni ciringi 6 na thumuni cia Kenya what is $0.05 kari wira no icio ni bia cigana Kenya icio bia ri ni ciringi 3 na thumuni cia Kenya 0.05 ni ciringi 3 yeah ciringi icio 3 ri wonete token nyingi ri kwa muthenya ri no wonire igana na tio muthenya ni ta wiki rita rimwe ungiona igana $600 ciringi $600 na riu njurie ri uraingira ugeka atia kana guikara hau for how long kana ta ndariria uraingira marikomendete wikarite mathaa manini wikare 3 hours na 3 hours ri ni ukoro ukomete urire ukoya maguru iguru ugakorwo njaga yaku ni roneka na muthungu uyo na ngikwira ndirenda wionge nyondo ni wonge nyondo umigucie kinye kanua wonge nigetha kuhe token iyo yake imwe kana igire ndugu niguo wekaga niguo gwika njiki ate Saimo ndiakenda mbia ciringi 3 token imwe ni ciringi 3 kwi muthenya ungiingira na munyaka wone token iyo na $500 icio ni 3,000 no nacio ni once in a blue moon ndu muthenya umwe guthukuma tabia cigana thu tutiga icio nyingi ni ukumona 33 token icio ni ciringi 195 mathaa ona ringi matano to ringi ri ni kumire no ureyumie tondu riri nyumba ni renda mbia na kai athungu aya matarakuriha kana niki athungu aya ndacokire kumenya atiriri ni marika mwene ungiingira rumu cia athungu ao aria mareka maundu macio ri ukoraga kou ati mundu ni ahitwo token iyo na 4,000 within 2 hours token 4,000 ni ciringi 30 but guku gwitu ri aka ni matunyaraire ona mundu ni ekuigira hau akwire you slave do what I want
ukarigwa atiriri niki ugwika ndugo taiwante gothe uria kuga iga wonge kiara giaku gia kuguru ni wikunje ukinyire kiara kiu gike kinene wonge winjaga ni hau haikaragwo njaga hatikaragwo na nguo ndu maundu mo wekagira ku gwaku nyumba twekagira nyumba tugikira ku mwena weika twena muhiki ucio mwejaga muri eri eni tugwika atia kaithe ya gorukire kana niki ni gwathukire Simon mathina ri ni matuma mundu eke maundu mamwe na ru ndugwitigira ringi mbica ici ciaku no cithie viral gukinyaga handu Simon gukinyaga handu Simon ukaiga kiorire ni kiorire na niguo ndeigire atiriri kwa mwaria gukiura ri kwa mukiri kwarite tene Simon kuni kigo ingienda mundu wothe wi hau nja amenye ati kwa mwaria gukiura kwa mukiri kwarite tene na ni hakinyaga handu hindi ya kahindi meruka ukaiga atiriri ni kaba kamerukite Simon uri gukinya hau ndakwira kahindi meruka ri twiciragia horo wa andu angi mena kunja wiciragia iguru ria mwana waku kana ciana ciaku ndu ni maundu ta mariku maguthi na mbere kuna ku ugeciria mwana waku no ingire hau akuone by the way kana mwana waku no atongane na mbica ciaku undu ucio niguo hinyagiriria muciari niguo we god we kana andu anyu kana arata ndakwira atiriri he aria akinyaga hakahindi meruka na niho hau riu hau ni hakuga atiriri ndukumakio ni murata ndukumakio ni andu anyu tondu undu wa mbere ri we ugiuka kunyona Simon ri uguthia aku tindu ikuria guthiaga nawe gutire muici na mucuthiriria no riu kindu kimakagia mutumia kana muciari ni ciana ciaku tu tona haria nginyite ni ndiakwirire wega ati ciana no cingituma mundu ecirie maita meri na ndi wira-ini ucio ri ndi wira-ini ucio last year ri mweri wena ri kuma January ya last year ni ndaigua mugambo Simon ukinjira atiriri undu ureka ti mwega tondu urutire ihinda rigana atia ndarutire kuma 2023 2024 tondu ndukariganirwo atiriri mbia ni ithirire ni murimo nyumba ni yanjirie gukwama riu na ureka uguo o muthenya guku gwaku ri urokaga o muthenya kana ukarire ukwenda njukaga o muthenya sasa hiyo ni kazi riu kwa kuroka umenye customer ici cia gukuona ni ciuraga wiraga atiriri ugia kuoneka o muthenya ri customer ni iriganagirwo niwe na ihenya muno tona thaa icio no kone YouTube iyo yaku wage ko post ri mweri uthire ri ni kuona ona flow yaku ni yaje guthie thi tondu gutire mundu ungi visit atari kindu kieru aroka kuona uguru we rucini ni gukira withambe urute nguo uthiurire-ini ona ti rucini Simon ti rucini muno mawira macio ri wiragwo urute utuku ni undu andu aria kuria me oni utuku miena ya nja twakiruta muthenya ri na muno ti Kenya nci uratarget ri no iringi guku muthenya kuria ukoragwo utuku guku gituku kuria ni muthenya tigore yakwira atiriri guku gitu kuria utuku ri niguo rutaga wira tondu kuria kwao ri meoni ukiruta muthenya ri gutikoragwo kindu na riu uria urakuona we arateithika naki uria urakuona ri fata wake wa mwiri ni ararikia tondu yeingi kuria ni lonely matire family angi ni tuthuri tukuru ni turenda gwikenia eririkanie so mahuthagira video icio na ingiona matiendaga kuona iria already recorded mendaga kindu live nikio gitumi ukuona riu ni ndaigua mugambo ukinjira
ucio wira ndigane naguo ti mwega na ningi ona nduri kindu wahe yake na kuria kiri agiko na mwico wa mweri ri ni wakuhe 10,000 wakuhe mbia nyingi ri ni 15,000 ino ni nyumba ici ni ciana he kindu uraguteithia naguo niguo ngiona hatie kindu urandeithia naguo na mugambo ucio githumbura muno niguo na niĩ njugaga nĩ mũgambo wa Ngai no wanganagia mũno tũgĩũka gũkinya June rĩ last year rĩ gũgĩtuĩka ona ndaingĩra ndiĩ kĩndũ ndĩrona by the way Ngai angĩenda gũkweheria handũ rĩ nĩ ambaga gũtũma hage cama nĩguo rĩu ngĩona ona handũ ndĩraingĩra rĩ nĩguo ndĩranoga caima ũraingĩra ũkaiga magũrũ ũguo mathaa matatũ atĩ ona ũgĩkinya thĩ ũhana roboti nĩ wambe ũrũgame magoro macokanwo umaigite iguru uguo mathaa matatu na riu ukuiga ku ukuiga the no ukurugamira hau we waiga the wona ngania ni ingira ni a left no oya magoro iguru ri ni ukuona hari andu maikarite hau na ni wona ta mangiciria kaundu magwikirie kanyamu na riu ukumenya na kiandu aria makwirorera makwenda kana no ni riu wa guikiria ni ku decide kana age wa guikiria ri ni wendi wake uguo no akwirorere na erikirie na thina ndaguikirie angiko ni ukuona rumu yaku tuge kwa mwari ni wonetwo ni andu 50 ri na token iria wina cio ni token 1,000 ri ni kumaanisha ni andu igana marakuonire tuhu andu 49 so aingi ni aria makuonaga tuhu aingi ona ni Kenyans aya mekuingira hau matinde makwiroreirio tuhu na ni urona ni thura yaku kwaja ungehitha thura account iyo ni kuhingwo ihingagwo what kagegege uguo riu ni possible mbica ciaku no cikorwo ciiguko mitandao-ini ciekuo na ni njugaga atiriri we listen but we don't judge tondu wa riri ni ukuni judge na tariria nyumba irekirwo kuburi ri ona ingikuhurira thimu nduroya so mundu ekaga tondu kwiragwo desperate measures leads to desperate moments leads to desperate measures ni bide gukona riu ri aiko ni murata urahurira ndeguteithia ri aiko ti family member ndeguteithia ri ndwiki uria we ungika wone kana no uteithike no riu mugambo wa Ngai niguo arehire thina na ngĩigua ngĩgiĩka mũno na ngĩaga thayũ na ngĩciria mwana wakwa mbere kwa Joy wa mwanake mwiritu ndari uhoro no riu mwanake ri nĩ arĩkirie form 4 ri nĩ anjire gũtuĩka mwanake na thimũ ya touch ri ngĩanjia kwĩyũria ona rĩngĩ gĩcicio-inĩ kĩu ngĩigua ndethithimũka ngoria to koria na mwana wakwa ũnjĩndoreire ngaremwo nginya nĩ wĩra tondu ndona tu mundu haria kwanja ingĩegaririe nyone mundu hana rĩtwa rĩake haria nĩ ndaremagwo nĩ wĩra na ngahinga gĩcicio kĩu rĩu mwana nĩ atũmire nemwo biũ na ngĩrĩkia ngĩtigana naguo June last year kana this last year na Ngai akĩndeithia ngĩkorwo bado ona ngĩka maũndũ macio rĩ nĩ ndonaga ũhoro wa YouTube na kĩ ngĩra Ngai nĩ ngũhingũra YouTube na niĩ ndakuhoya ndathimĩra YouTube ĩno ngĩkĩmĩhingũra na ngwĩra Caimo hĩndĩ ĩrĩa ndamĩhingũrire rĩ ndekĩrire video 3 ũtukũ ũmwe 3 na Ngai agĩteithia niĩ ndonire ciagĩa na views 11,000 the following day na Ngai agĩteithia ngĩmonetize within 2 months na ndarĩkia kũmonetize rĩ nĩ hĩndĩ ĩrangurwo tondũ ona kĩndũ ndĩhĩtwo nĩ YouTube ĩyo no euro 70 maita merĩ koguo ĩkanyonia atĩ nĩ ĩrangurwo na no ĩkũngurwo nĩ ũndũ wa Ngai so ngĩkĩanjia ona ngĩra Ngai rĩu niĩ Ngai ndathimĩra haha ndathimĩra tu wĩra wa YouTube tondũ niĩ ndĩ mũnogu nĩguo ndi ũndũ itageretie na ndĩ mũnogu na Ngai akĩrathimaga YouTube ĩthi na mbere na gũkũra rĩ no menya ndatiga wĩra ũrĩa ũranyonagĩra gakiri 10 o mweri rĩu kanyũmba karĩa nĩ kanjia gũkwama warĩha 5,000 mweri ũyũ mweri ũcio ũngĩ ona rĩngĩ ndũgwĩkĩra kĩndũ tondũ nakinya target rĩu nĩho maũndũ mathire mathiĩte na gũikaranĩra rĩu nĩguo ndĩroragia Ngai ngamũria atĩrĩrĩ hihi Mwathani ũkwenda njoke wĩra-inĩ ũrĩa ũndũ ũngĩ bane nĩ atĩ ndaingĩra nyũmba ĩrĩa 2020 na mbia ciakwa cianjia gũthira rĩ thĩna wakwa wothe waimire nyũmba-inĩ ĩyo njikaraga rĩu
tondu mbia ciathirire ngianjia kundayo na ngianjia gukorwo ndiratakwo ni maundu maingi muno. Ngianjia gukorwo rent yo ni yanjia kwaga, mundu arihite 2025 yakiingira rent ya 8,000 ndironeka mweri. Ngianjia gukoragwo ni andu utuku ngomete, mundu agoka akoma nawe wega biu agacoka akaima agathie, na waigambu akanjira ni gucoka, akanjira waigambu ni gucoka. Hindi yo ngokira ngakora ni njugire mbu ngathi ngaguthaguthira ni banga muria ni waigua ngiuga mbu, akanjira aca ndinaigua. Ngacoka ngakoma ngona mutumia uranjira ni enda kuingira akomie mwana, ngamwira aca ndi muno gutiga guthumbura. Njikarite uguo ngona ni ingira na ni igirira mwana urire iguru, na ukumenya ni igirira naki ni ukuigua uria uigua tariu ungiuka ikarira haithe ndikuigua uria hekuhomboya uguo. Ngokira karigo ni kurota ika ni maundu mama ndirona, maundu maingi muno monekaga nyumba-ini iria, na undu uria fani na undu uria ni umakitio tumite njuke guku nyumba iyo. Hindi ya ndajirie kuona mathina macio na ngiona mathina ni manjia kuigirira 2022 ni ndaigire ni nguthama. Ndiari muhinyiririe muno tothire wakinyite kindu 2020 ngira mwene atiriri ni November ri ni nguthama. Hau na hau niho ngoma anjihotoreire, anjihotorera gwatuikire nyumba iria ona kuriha ona kuma ni thina. Ndabanga tubia ati ni nguma mwico wa mweri mathina magoka ta 40 tubia turia tugathira. Ndabanga hari undu ndirenda kwitigithukania na nyumba iria ngaga nginya gia kuria niguo twindo ndirabangite hau ni ngwendia nigetha ona ndona 2020 nyume itari kindu thi ngagure mukondoro na nyingire kanyumba ono ko ni ka 3,000 nyajie muturire. Hindi no ngigiika ngiciragia horo wa account ino ndatigire. Mwiritu ngiaroka aranjira hena account ingi njega andu mararihwo na no ingire na wone mbia. Ndakimwira riu tugwika atia, aranjira enda 20,000 ndirendia indo cia ya kwendia. Ndiaruta 20,000 ndiamunengera na account ararehe. Ni account iyo ri ndiarutire nayo wiki ngima. Wamigura 20,000 na hindi yo nderwo 20,000 ri ni account ikuoneka nginya ngari. Kuoneka nginya ngari atia? Ni ukuheo nginya ngari hau ni athungu acio. Ndaruta nayo wiki ngima ni mbia ndona ni token 33 nikio igwa nginya 33 muno. Na saimo mbia iranywa mai ati o kindu ngibanga kingi kuruta hau gigoka gigathi uguo. Riu ni undu uria urandiragia ni atiriri handu hau tigando magagiuka na gicakuri ta kiria gicakuraga bara mandute ri ni ndi uria ngaima handu hau na mundu uria ndiragia ri ni mwana wakwa. Mwana wakwa ni muthomu ndai na kothi na ni mundu wendete horo wa internet muno. Ni arutete cyber miaka mingi. No kuona mwana akigiika ni undu makitie muno. Tu ngarigo ni atia gwika Simon hau ginyite niguo to nigereire muno kinya ngeka maundu ma thoni but nitaginyite mwico. We riu ri nyumba ino wayo ri ni uthiaga guthama wageria ukaremwo na ndungikomba mundu mbeca. Ugukomba usaimo tarora microphone pole ugukomba tanjira no ugukomba kana ringi handu ngetha wambe ugithame kuo korwo ni urani kuo kwina thina kireti gwetha muno ngageria guthikinya kuri arata na ni ucio ndakwira Saimo andu ndanarugira
Andũ ndanahe toro marĩa hingĩre nyũmba Saimo. Ũramahũrĩra thimũ na matiranyita. My sister ũcio ũraigua ngĩkwĩra. Ndamũthomithĩirie mwana. Ndanjia mathĩna 2022. Nĩ ndamũhũragĩra. Ngamwĩra my sister, ha ona nĩ kũrarĩra ndĩrararĩra my sister. Ndeithia na kĩndũ ingĩrugĩra ciana. Na akandũmĩra onokorwo nĩ ngiri. Andũmĩra ngiri ĩyo. Ti atĩ andũmĩra kũhe. Ona Ngai nĩ mũira ona angĩenda gũka haha. Nĩ thire na ndathũkũma ũguo ngamwĩra sister, ngiri ĩyo noyo ndona. Reke ngwĩkĩrĩre ũcoke ũnjokerie. Tondũ ndikwendaga gũikaria thirĩ waku. Rĩu njũragia atĩrĩrĩ. My sister, ũrĩa harĩa ũrĩ, ndigũkũgweta rĩtwa nĩ wĩyũĩ. Ngĩgũthomithĩria mwana, ngĩkũnyitĩra wĩna thĩna my sister. Na hakinyire handũ ũkĩhoreria thimũ. Atĩ ona ingĩhũra thaa ici Saimo twĩna ya mũtumia ũcio ndangĩoya thimũ. No niĩ ndianogirio nĩwe. Arata mokire gwakwa marĩho arata erĩ, tondũ niĩ rĩrĩa ndamenyire arata tiega nĩ ndethurĩire arata erĩ tu. Arata acio erĩ nĩ atumia erĩ. Manahingĩrwo nyũmba, ũmwe anahingĩrwo nyũmba agaikara gwakwa mweri. Akĩrĩaga ndiamwĩtagia ona teni. Agĩkagĩra nguo ciakwa tondũ ciake nĩ ciahingĩrĩtwo nyũmba, ndiamwĩtagia ona teni. No rĩrĩa ndĩamũhũrĩire ndĩamwĩra harĩa ndĩ, aranjĩrire kwa njoe thimũ ĩno nĩ ngũkũhũrĩra. Ona ũmũthĩ ndarĩ ahũrĩra. Kwarĩ Friday last week. Okorwo nĩ my brother Kamau nĩ kũmũgweta. Ona gũtirĩ andũ manduraga ta acio Saimo arĩa mũciaranĩirwo. Rora microphone. Kindly, pole sana. Nĩ kaba ũturwo nĩ arata. No gũtirĩ mũndũ ũngĩgũteithia na nĩ andũ wanateithia. Nĩ kaba ũturwo nĩ arata ona matingĩgũtura mũno tondũ the responsibility yao no magũteithirie na kwenda. No rĩu ona arĩa mũciaranĩirwo na ti andũ ũtarĩ wateithia nĩ andũ wanateithia. My brother ndamũrutaga njera ekĩte maũndũ manene. Ngamũruta na mbia ciakwa. Ndatũraga industry area Saimo. Ngĩmũruta. No mũthĩ ũyũ nĩ ndĩmũkoraga agĩtara 150 na akanjĩra no njaririe na mũka. Rĩu mũka rĩ. Eke atĩa? Na ndanjũĩ rĩ. Kamau witũ nĩwe njũĩ rĩ. Nĩanjehereire no ti ũhoro. Acio nĩ andũ arĩa maturaga ngoro yakwa mũno. Ndamenya na marĩagĩra atumia mataneti magathiĩ makagĩa ciana na makainũka. Ũndũ ũcio nĩ ũnduraga mũno. Ngĩhũthĩra mbia ciakwa na andũ arĩa tũciaranĩirwo muona video ĩno. Ngai. Andũ aitũ nĩ mũnduraga mũno. Niĩ ndũire ndeithagia andũ mũno acio andũ aitũ na arata acio erĩ ndakwĩra. No kuma 2020 Saimo nĩguo niĩ ndanjirie kũhoya andũ nginya gĩa kũrĩa ndaingĩra nyũmba ĩyo. Nyũmba ĩyo ngiuga nĩ nguma ona nĩ ndwaraga Saimo. Niĩ ati andũ anduraga ta hau. Ndigagwo atĩrĩrĩ, kana thire kwa njũgũmerie Ngai. Ui Mwathani Ngai, kana thire kũ. Ui Mwathani. Andũ aitũ mama ũcio ũraigua twathakaga nake Kalongo ndingĩmũhũrĩra tondũ no igue na mama ũrĩa ararigitia. Tata ũcio wĩtagwo Taniĩ nĩ ndĩramũhũrĩire ndĩramwĩra tata rĩu niĩ ngwĩka atĩa. Anjĩra kuua nguo ũke gũkũ mũciĩ. Rĩu ndĩramũria ndoka mũciĩ. Nake akoragwo wheelchair-inĩ ndarĩ kũgũrũ nĩ arengirwo agĩire na accident. Rĩu ndingĩmũtuĩra niĩ tondũ onake nĩ ciana ciake arorete igũrũ. Tata ũrĩa ũngĩ ingĩarĩria etagwo tata Mũthoni akoragwo Thubukia. Tata nyendete mũno. Tata wanderire. Ndĩramũhũrĩire ndĩramwĩra tata niĩ ndorete gũthiĩ street rĩu. Au akinya ndorete gũthiĩ street. Andũ marona ngĩka video YouTube ngĩthekaga.
no ruo rũrĩa ndĩna ruo na thĩna ona arĩa nahũrĩra thimũ tũcemanĩtie YouTube no matestify thĩna wakwa nĩngeretio kũmahũrĩra arĩa twanagĩa ndũgũ through YouTube no tondũ matinjũĩ in person ndingĩmatuĩra to hihi marigagwo mũtumia ũyũ rĩ hihi nĩ mararia no tata ũcio mũthoni nake mũthuri wake arathikagwo last Friday nĩ arahurũkire ona ndinathiĩ ndĩamũhũrĩire tu ndĩamwĩra tata niĩ ndinahota gũka na nĩwe nĩ ndokaga acio nĩ andũ ndathiaga kwao ngagũra mbũri tũkarĩanĩra caimo no kuma 2020 ndaingĩre o nyũmba ona kũrĩa nĩ Ngai njugaga nĩ Ngai nyamũ ta icio cia thũngũ ũraigua arĩa maingĩrĩte mangĩenda kwandĩka hau comment section ona hamwe mena ngari no niĩ ndaingĩra gũtirĩ kĩndũ gũtirĩ no nyonire ngiri icio 10 citarĩ ũndũ cingĩndeithia no aingĩ manaingĩra manateithĩka rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ to niĩ ndĩraga ona andũ aitũ rĩ niĩ ndĩroria atĩrĩrĩ nĩ metha iti Ngai to niĩ harĩa nginyĩte niĩ ndobokete rũĩ na mambere caimo ngĩturagwo nĩ maũndũ marĩa mangĩ ma mũtũrĩre ndirĩ na thĩna mũingĩ mũno na mũtũrĩre no nyũmba ĩyo nyingĩrĩte irima rĩa buti ngiri na ngiri ndĩikanire ndĩiganie gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kana ũndũ ũngĩ ngwĩthĩnia naguo tondũ nĩ irima rĩtaihũraga ona ndĩ nyũmba hota gũkora ngĩaria ndĩ wika ndĩrakwĩrire ndĩroya mũiko nduge ngima ngekora naguo thiĩte naguo kĩoro itoĩ ndathiĩ kũ nĩ ndĩrathiĩ kũruta ndici njĩkĩre okorwo nĩ gĩtheri ngakora ndaima na ngunĩko ya ndici to rĩmwe ndĩraria nyũmba nginya ngaigua ta ngũgũrũka nĩ irima mũico wa mweri ũgakinya ngona ai ngacomora TV ngendia ũkahororera na hĩndĩ ĩyo ona ndũnekĩra ciothe to TV ya second hand kayagũrwo mbia cigana ĩkamerio ĩngĩwendia 5,000 nĩ mameria mweri ũngĩ ũgakinya ũkacomora redio ũgacomora ũgakinya mũico niĩ ndĩrire ngoma ndikũmũthĩnjĩra rĩngĩ nĩ ekerwo kuona wega rĩu June mweri 24 nĩguo andĩkire marũa akĩnyandĩkĩra nĩndĩrakuonirie andaĩte 145 na 145 icio rĩ niĩ ndĩramwĩra ndirĩ no na rent ya June rĩ ndirĩ June ndinekĩra ona 10 ona August ĩno hau tũrĩ Ngai nĩ mũira ĩno July niĩ ndiĩkĩrĩte ona kĩ na ndirĩ ona gĩa kũrĩa caimo nĩ kuomba ndukanone mũndũ atherete uge atĩ ona rĩngĩ thio ona njĩra ngorio ngari watiga kamera niĩ ndiĩ na ngari no yo mũrona in spiritual nĩ njũĩ ona physical no igoka ũgakora ũcio nĩ mweri wa 2 anjĩreka ũguo hĩndĩ ĩyo marũa mararehetwo twandĩkĩtwo andũ 7 hau umai nyũmba ciakwa njethere andũ angĩ mũthiĩ mwĩbange na kũu nja kĩrĩa muona mũkandũmĩra ndĩramwĩra nĩ weka wega mũnene na nĩ ngatho njĩra ũrĩa rĩu nguma tondũ rĩu kuma rĩ nguma atĩa nĩ sawa umeambiwa enda ũndaĩtwo 45 nĩ akũrekereria thiĩ ũmwethere kana ndũkamwethere araigire ũmwethere kana ndũkamwethere we ndaĩ na thĩna but toka kutoka inatokwa aje ũraima atĩa na we muohe moko na magũrũ ndaingĩra hau 2020 caimo ndakwĩra before 2020 nĩ ndateithagia andũ acio aitũ ũraigua tata ũcio ũraigua mũrenge kũgũrũ ndathiaga kũmuona Kenyatta akera andũ thengai Maria nĩoka ũyũ arĩ gũka nĩmenyaga nĩ ndahũna cũcũ ndathiaga kũmuona thibitarĩ Thĩka na nĩ ahurũke ũhoro ona tiga andũ aya angĩ othe ta kũ cũcũ ĩyo cũcũ nĩ angĩnyendeirie mbũri cũcũ twarĩ ndũgũ nĩ ahurũkire ti ũhoro ndathiaga kuona cũcũ akanjĩra ũyũ woka nĩ hũnaga to niĩ ndoĩ gũthiĩ kũmuona thibitarĩ ngamatwarĩra ngũkũ waru ndiamarugagĩra irio cia mũciĩ ũgakora mũndũ areheirwo waru cia white na cabaci ya white na kabici cia white akanjĩra ici ndikũrĩa niĩ Maria woka nĩ hũnaga na nĩma ngamahũnia ũndũ cũcũ agĩkua njĩrire irathimo gwaku ciũkage na marori mami nake agĩkua ndamenyereire mami mũno mami akuire moko-inĩ makwa nĩkĩo kuona ndĩna death certificate ya mami ndũngĩgĩa death ya mũndũ angĩkorwo tiwe wateng'eranagia nake thibitarĩ mami anjĩrire mwana wakwa ndũkanorie ũkũrĩa kĩ kana ũkũnyua kĩ
nä mona ndä thä na-inä å cio wothe ndiagaga gä a kå rä a Simon nä gå tukaga itarä gä a kå rä a no Ngai akarehe ni ndi ndararä ra maheni nä moru no rä u nyåmba ä no rä må tigi å kena ä tagwo boko njembe kana ä tagwo forklift kana ä tagwo atä a niä må ndute tu å kaitu må ndute mwana ndarä na horo na ngiri 145 nä endekeire no kuma tu niä ndä rahoya kuma no ndå ngä mwana wakwa nä waingä må rä rä ra mwana wakwa nä kä te form 4 nä ndä muoire passport ona niä ndä na driving Simon ndoire na ngä anjie kwä ra andå nä maheo na okorwo nä wä ra wa å tereba ä ra expire å ngä inaga nä ra expire mwaka å yå mweri wa ä rä må ndå wakwä ra renda experience ya 5 years ä ragä ikara hau ä mwana ndoire passport ngäetha å rä a ngä thiä nja ngä ra marenda commission na nä hä ndä ä yo rä u kuma 2020 ona mbia ici cia savings å raigua ndanjia kå iga wä ra nacio rä no cio ndamba kå muoera passport nacio ngiuga reke mwana enyitä re kanyamå ä to mbia nä njå ä nä ithiraga rä u mwana å cio ndarä wä ra Simon mwana å cio arutaga wä ra wa ibarå mwana mwega mwana wä gä tä o mwana gå tuä ka president secondary rä nä mwana wä itä o ciake rä u athiaga mä ako rä ngä tå caiba-inä ingĩona mũndũ ũngĩ mũrĩhĩra hĩra tu kothi ĩngĩmũteithia ona niĩ ti mũno ĩ niĩ ndaima irima rĩu ĩ ta mwana wakwa tu one wĩra athiaga mĩako agoka akanjĩra mami tarora irima rĩa kamũria nĩkĩ weka kanjĩra mami nĩ maiga we ta mũciari ũkũigua atĩa mwana ũthomithĩtie mwana njĩkĩte mawaganu mothe ma thĩ ĩno niĩ ona Ngai akanjoera nĩ mĩkanda gũtigara no nĩ amenyaga tu ndiĩkaga nĩ kwenda ngamwĩra mwana wakwa wĩyũmĩrĩrie akanjũria kothi ngamwĩra ithe nduonaga ũrĩa kwahanire ũmĩrĩria tu Ngai no agoka ũi Simon agũthaitha tu menya mwana ũcio wakwa ũrĩa gũthoma kothi tu ti atä gå thoma kä nä arä kä tie nginya form 4 kothi tu onakorwo nä rä kå tona mwamũhe wä ra rä atarä kothi rä nä kä angä rä ra rå cio nä ena kothi må twe nä ekå menya ena kothi at least ona eko ena handå eko work part time nä må ndå handå wakä ona nä å kamuona Simon nä å kamenya kä rä a ndä rakwä ra hä ndä ä yo ngiuma gå kå å menye thakame nä nditå kå rä maä ndä akä rire thimå silent å guo njä kä rä te ngekinya ngari-inä rä haha nä å ratwehete bea ya kaci ndarä hire na kaci ya gå thiå ngekinya gwitå ndaiga reke hingå re thimå nä getha ona ngå re kä ndå gä a kå rä a ndakinya nyå mba gå thiä kå rora o rä a njä kä rire silent ndä rä ahingå ra thimå ndekora njethete ndamå ria nä kä anjä mami ngä two nä thakame yakwa ä ranjä ra tita wä sawa ndamwä ra ndä sawa ndiendaga kå mwä ra ndiendaga kwä ra ciana ndirä te ciana ciakwa niä ndingĩenda kå mera to ta mwanake ũcio nĩ agiĩkaga mũno nini ndĩamwĩra ndĩ sawa nĩ mwa mĩhang'o ya YouTube yaranjĩra nĩguo andũ a YouTube manogaga mami ndũkanoge no ngĩmenya kũrĩa nyuma na ngĩmenya harĩa ndĩ ndorete gũkoma street to mũndũ ũcio agĩũka anjĩre uma nĩ ndĩ ũndũ ingĩka Simon no kuma hau nginyĩte ndeithiai tu na mũnĩ subscribe channel-inĩ yakwa Maria's K_lessons channel na nä gå cokia ngatho na niä tu mwana na å rä a nguma andå hau ndutaitu niä ndiä ndaingä ra nyå mba ya må themba å cio mä aka ä rä yothe ndaikara thoko ona thaa icio na gå thiä gwetha nyå mba ä ngä nä ngå korwo na guoya må nene må no niä ndi å rä a ngwä ka nä ngå bindi må ndå anjarä ria njä re atä rä rä nyå mba ciethagwo atä tondå ä yo niä nganä ta ndethire ngurumanä te ä yo ti nyå mba ä yo ndå komaga må ndå å cio nä oire må huko waku kuma waingä ra kå u akä hinya piå rä u ngarigwo ahihinyaga å rä a må nginya nä kå må rä ha nyå mba hagä ke kana nä getha wå ikare hau ahote gå thå kå maga nawe twagä korwo arå me aciake makomaga nawe rä matigakä agage wa gå koma nao kana niä ndiå ä niä ndihoragia tawa arå me akä arä kå acio mokaga å tukå iroto-inĩ magä å kaga må ndå ril na nä må ndå å rona nä ndanyita rä u niä ndikomaga Simon igua ngä kwä ra nona å rä a tå raririe niä ndinakoma na ngäbundithia ta rä u å ndå å cio ndarutaga wa thå ngå ndiakomaga å tukå to gå kä thå komaga å tukå ngakoma 5 rå cinä Ngai nake akä rehe YouTube rä u thondekaga video tukå
ngarikia ku edit na ku post rucini kana gaciga premiering riu ngaingira gukoma ngomaga nie o rucini ni ndikomaga utuku ni gwitigira nyumba iyo ni undu wa managi maria mundu ekanagio na ndakwira ukomete uguo wageria ta hingi ni ngunoga tari umuthi ndatinda guku thie ndeigirire kindu thaa ithano njuge kende igirire tu no ndikuhoria tawa Saimo ukomete o wiguaga mwena one hari ndirisha na hau maguru-ini wigua atari kiruhuo njigua atari kiruhuo kia macuma utanajia gwiciria ni kiki kiu no ko uma tondu ni tureigua na ti tureigua ngeje gwiciria ni kiki kiu ri ngaigua mundu raikarira hau uriri-ini u na Saimo no ngigeria gukiria mutoguo ndungiukira riu ngajia kuga ngiugaga Jesus mwathani honokia na ngoma ici itiraigua nginya Jesus thikũ ici mundu ucio ku attack ugitanaga Jesus ndagurire rosary rwi haha thiaga naruo na no ruo ngomaga naruo riu sometimes ugata tuona rosary ruru rio hau sometimes ugakio wega but menya yuria mugwika nani we undu uria nguga ri ndina maundu maingi muno ingiaria ni undu wa rugano ruru rwaku na ona ndikwamba gukujaji na undu wothe wikite na undu uria ingikwira riu weri as an individual we ni maundu maria wikite na ni njui ni wi Ngai ni uranjirie ni wi Ngai uthi withuthurie umenye kana ni mega kana ni moru maria ukuona moru ri thi uherere Ngai Ngai ni we uhiteirie itigo thi umuherere maundu macio mothe ukimagwetaga umaherere undu ungi ngukwira ni atiriri tiga gutinda riu ukirora sister yaku na brother yaku no ndukaigue uru ringi ni undu wao tondu taru uguo uga wathire ku buroti yo maundu maku makihingana ri ndungimenya nao ni kiundu kiriku hihi mangikorwo kiarehirwo mbere-ini yaku undu matangenda nginya guguteithia ngwiciria niguo no anyita uguo tiga kumatuira cira na ndukama judge thiuherere Ngai maundu maria wikite njoke njurie eroreri aitu na athikiriria aitu mundu ungikorwo wi hau please ndio ni mwathikiriria rugano rwa mutumia uyu na no uhote tukumuteithia ambe ume muci ucio araikara ona angikorwo ni nyumba winayo hihi ungimuhe kana no uhote kumuhe mbeca cia rent tondu aigua aikorwo ena 145 na riu mwene ndarona thiri ucio aramwirehere ri na ni kuri nyumba cihana uguo na twaneka discussion ta ici tukamwiraga riria urathama wi haria wikaraga itikagira kuhoya Ngai nigetha gakuhe direction ni njui nie ni kuri kundu ungithii uture wi muohe wageria guthama ukaremwo maundu maku mothe mathuke anyway mundu ungihota guteithia mutumia uyu athame handu hau no muteithie nigetha athame athie handu hangi ambe agie na thayo muteithiei moral support financially uria wothe mungihota no na mwana ucio wake ni guku tutingi muhingiriria no principal ngwaria nake riu thina uria ungikorwo wiho ni haria angiikara angioka guthoma hangikioneka ri ithu tina thina no tumenye uria tungika tumuhega kothio na korwo no kanini na mundu ona we hau ungikihota kumu sponsor ege kindu ta certificate and diploma because what we do here every time ni tuoyaga ciana ta igiri uguo tugathomithia kuringana na kiria na maundu maria magibangitwo guku ni bodi na ona korwo tamu ino already ni tuwete ri no tumenye uria tungika no mundu ungikorwo hiwi hau ungihota kumu sponsor ri agithome kindu ta certificate kana diploma ri we don't have any problem no twari ona korwo tutigukimurihia tari angiri na hakiaga ri tumenye uria twika twita thukuru Ngai ni akomurathima mundu ungikihota kumurihira hihi kanyumba oke ikare haguhe na thukuru uguo akagiukaga guku no tumusupport sisi kama Skymo Creative Training Institute ni tugo participate haria tungihota ngucokia ngatho nake mundu we hau ungihota kunyitirira makiria Ngai ni agukurathima Ngai arokuririkana madam na Ngai ndaguthuire ithuĩ nĩ ithuĩ ndĩrakũria ithuĩ nĩ ithuĩ tumaga njĩra-inĩ ya Ngai na angĩkorwo no akiuma njĩra-inĩ ya Ngai rĩ na ithuĩ Ngai ndũgakĩmũkorwo harĩa wamutigire rĩu it is high time ucokerere Ngai maundu macio mothe wikite ri ni ndingĩgũtuĩra cira no Ngai nĩ ithe ndakĩonaga na nawe nĩ ithe ndũrakĩiguithĩka ngoro-inĩ ũkamenya nĩ njĩkĩte ũru hana ndehirie hana na hana na hana reke thiĩ herere Ngai wakwa herera Ngai waku na ũmũcokerere na Ngai rĩ nĩ aiguanagĩra tha nĩ arĩ tha nyingĩ mũno nĩ agũkũiguĩra tha na nĩ agũkũrora na ritho rĩihũirwo nĩ tha no ũcokerere mũtũrĩre waku wa tene
na uguo wagikoragwo uguo uga no igaga mawira magakorwo me successful. God will bless you. So kindly let us support her for now, tondu okite gukune aturire nigetha tumuteithie. Mundu ndangioka kuri we muhutu akwire ndarite wambiririe kumira we na ithi ndwekire ona we na ithi ndwathire abo muheirio hone. As a Christian, that is how we are supposed to do. Wacoka wa muheirio honari riu mu guide mwire riu haha ni wehirie, haha ni wekire, haha ni wekire, na we gwire undu umwe tondu Ngai ni wa gutengemere njira kugerera platform ni no kore ni wateithika. Mama warega gucenjia na warega kugarurira na warega kuhera mehia macio mothe wikite na warega kwitithukania na maundu mamwe ndiraigua umenye mwisho ugacoka ha kuhera Simon ira daima haha ri ndathire ndiaturie maru na ndera Ngai uguo ndaria ri ndaria nigetha undekere niguo na uigue kirero giakwa na kuma hindi yo Ngai angirie wira ucio Simon ri ni ndatigire to ndagerage kuhingura kamera iyo ngaigua mwiri warituha niguo no reke ngwira Simon no na ngithondeka video cia YouTube ona ngika editing mona ingi edit maita 10 ni ndinogaga koguo ngohoya andu mani subscribe YouTube yakwa itagwo Maria K Lessons channel na mani follow na ma like nigetha at least ona yaje kundiha na guo no nyendie na wira wa interior no ndute mundu ngikona naguo no andeithie na no njokie ngatho. Mahe namba yaku ya thimu no mere maritwa maku. Maritwa makwa njitagwo Maria Mongeli Kabutha. Namba yakwa ya thimu ni 0711 64 3018. Shokera 0711 64 3018. Thank you so much. Mutumio ni ngumuhe chance hindi ingi oke guku tuthie na mbere kwaria maundu maigana ona tugichambua rugano ru wega. No for now let us just support her na Ngai wa muya murathime na mwike wega. Thank you. Ni njitagwo Simon K. Asante.